ngie ngora dai hori side mira ko orora side mira ritaregere ndaigure nguthi nduthie guthitwo ikiminjwo mbere ni ngari ino nayo nduthire na nie ri ndathire kando thiurukite ni handu hena kamuikuru kanini thiurukite dereva uyu ri handu ume na njari arungiriirie turera kuria ndirathiririka ndathiuruka ugu yokire ikireire iguru turera iguru wake wa maguru ni ndakorire ndagereirwo maguru iguru ugu what ni ndakaire na ndakayari ngari ni yakũrire ikihiti handu ruthingo na gituika ni arugama tone ki pavement ya guthire no riu ri ndirungu ngari igukinyite ni ndakaire ngira dereva nduta ndaigana kunduta no ni amenya hena mundu rungu ni ndonire dereva acuthirie tondu anangire na mwena wake acuthie na rungu riu kurora kuria thi akiona hena mundu arugeire mwena wa Tani Boy akiuma kijereka rudeka ku nyumba irekejo njuke karagete hanini mutumia akiuma mutheru na uko iguru ni mutheru no thi ekirite tutali haya ngimuria kijira atiriri ona museda rumarumire hanini ngimuria kawathiku kijira hidathi ha kabati tauni ndroka ndathi kurwa kindu ndirenda na hau ndroka kijira ndroka kimwana ni sawa akiuma au mari ikaranga ndaikai ona igiri ciathirire mundu mariganite na brother akwa hau makanitie ri tumia agiuka kiringaringa ngeti akimwira ni ndihota kuhingura hingura uria kuhingura koko ni uria kuhinguragwo kingira kijuria matima makanitha kimera matimite kijira ndarehe tarizi mwiri tu ndrona ha ukuna ndaigwa ni mutumia waku asitigana ha dirisa-ini na akuwa bagi na mugongo bagi kumbe kurutirwo dirisa-ini ngimwira ni sawa ucio ni mutumia ni wakwa na ni ucio ni ungiona akirutira na hau ri ni ora nie handu ra commentete handu horetio ni mundu akorio ni kingituma mutigane na mutumia waku kana ni kikiu giatumire mutigane na mutumia waku ni ndandekire in fact no mundu wa social media na mundu wa media wandikite uguo ni ngiuga atiriri ni ndigenda kuigua uhoro wa mutumia wakwa tondu andigire hingura ndamubatara muno ndare hingura ndare tondu nire mutino ngirengwo maguru meri mwiritu wa pestire kanyamu kau aikandumira inbox kijuria na ndawite de amputee kijuria uraminia te we amputee kimura ni de amputee de murenge maguru meri na ni mutumia wakwa orire ndarengwo maguru meri yes ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni njui no atindo wega na Ngai agakumenyerera ndina kaundu kega muno ndinako kuma gwa kambuni ya Golden Dream London Properties Limited hindi andu a Gulf andu a diaspora mani requestite makanjira atirire Saimo aria na director umwire atwethere kamugundai tondu migunda iri urendia ni ya 400 na 500 atwethere kamugunda ka raithi ga kuma 200 nigetha tuhote kuigithia nako na riu umuthi ndina ndeto njega muno tondu mugunda ucio ni muoneku ndina mugunda wiho kuma gwa kambuni no ya Golden Dream wi haria handu tutaga Masinga na ndauga Masinga ugakimenya Masinga is a big town Masinga ni town nene muno ithini wa Machakos na kuma Maturi ni kindu ndagika 15 kana tuseme 15 minutes but Masinga by itself onogithie urore Google ni ukuona ni town nene ndina mugunda wi hau Masinga na kuma hau Masinga town uguthie just like 3 minutes ukorwo wi mugunda-ini 3 minutes ukorwo wi mugunda-ini farafara ya kuingira kuu ni njega muno ni ukuonio ni producer wakwa kundu ku kwina thitima
kundu kwina mathibitari kwina mathukuru kwina makanitha gutiri kindu gutari indo iria ciothe cirabatarania wigithini wa migunda na riu haha ni handu hega muno murata wakwa ungigura na wake immediately kanyumba ga guikara kana ungigura na wambiririe kurima mugunda uyu ri ni broti cia 50 by 100 na director ajira ndimuhe na offer ya ciringi 210 actually muthe ni tuma site na twathi muthenya wa ira not today muthenya wa ira Saturday ni twarari site na andu marathie marakenio muno ni mugunda ucio na andu aria marathire muthenya wa ira na aria makugura na video ino ya mbere tukumenderia ciringi 210 no aria maguka thutha-ini riu itakuwa ni 230 ugu agikorwo wi hau na ni ukwenda kuriha cash ni 210 including title deed agikorwo ni ukwenda kuriha na installment meri 6 ukuriha ciringi 250 wambe wigire deposit ya 100 kana uhurire director umwire urio hana bata ni urikia kuriha na meri 6 warikia kuriha uneyo title yaku oya ina beno na ihenya muno broti ici ci handu hega muno makiria na broti ici ni iguthira na ihenya wacererwo murata wakwa ndugetikire gucererwo kundu ku ni kwega ni ndamu guarantee 0727 004455 0727 004455 tramita Joy Gardens Masinga yani guku ni gwa gikeno Joy Gardens Masinga mugunda urairigirwo wikirirwo gate utemerwo bara ui ndwikange utanathire murata wakwa na ni kwega muno 210 wina broti ihau thutha wa Masinga dam cie ku ugo korwo ni uhoro wa mai wi sawa ona ndikwenda gutariria muno reke nginyi uhoro ucio hau na muthuri wa Jerera urenda kuheana rugano rwake guku na ni ngwenda tugeithia twire maritwa make na kuma hu tumuthikiririe na ni ngendaga kuga ati maundu maria gukiaria guku cio ni timurugamo wakwa Data Simon timurugamo wa platform no uguo karibu sana Mr ni ngwenda ugeithie eroreri aya itu na umere maritwa maku kumania na hau tuthikiririe rugano rwaku so uko karibu sana. Thank you. Na kwa maritwa mwiroreri ni Elijah Kimani kuma mwena wa Kandara Murang'a na ngiciarirwo kuu gaciaro ndi mwana wake wa kanana kwanyu no ni wa nathe wa keri okay gwiciaritwo kuna ngakirererwo kuu na ngagithoma nginya class 8 tugateithanagia na aciari wira wa mugunda gutiari gwitu gutiari kahua kari ku no riu ni gateirwo ni twagitua kahua na tugatwara githii-ini githimiro haya no ko ni ng'ombe ni tugathi kureithia rurie na tufuri uguo riu ni gwagikinyira handu tundaigira nginya nathari ngithoma nginya class 8 niguo twaranaga tufuatanite muno twatwarana nginya acio angi akuru cukuru ngirekereria ni ndarikirire class 8 kurikia class 8 ngigimarithio ni aciari akwa na my brothers magithiete kucaria mbeca Mombatha riu acio nio megucoka manjete ndarikia class 8 ndagimara uguo riu nduguthi na mbere kuma hau cukuru ndiathire na mbere tondu aciari akwa matiari na uhoti wa kundwara na mbere riu my brother akiuga no njuke no thie Mombatha anyitirire handu ngionage ona ni kindu ni agukinyandika niguo ndathire kuu kiamba ngithia kibundithia wira uria ndagia iratu keru na nguo ni ari na kimwana kingi andikite hau akiuga turikaranagie na kimwana kiu tondu ndioi bei yako kwendia indo icio kimwana kiu ni giabundithirie wira na ngimenya wira na ngigikara ho miaka ta 2 na ni akindihaga na guikara ndaikara gwake akijira ndikara kuu gwikira rihe no irio na nyumba nie koguo musara wakwa ni ndicivagire hau ni aguteithirie riu ndarutire wa miaka 2 ngicoka ngiona arata akwa maumite ona na ku gicagi mararuta wira wa kwendia mari mta na ni capital ira ndari nayo ngira brother yakwa nani ni ngwenda kwirugamira na wira wakwa ona ko ti wira munene ndithiurukagia tuindo kiuria my friend twathiurukagia umana ku ngimwira nyonie kuria maguraga indo tuindo tu mari ni tubura vipuri tudurare tu twa ciana twa mikojo na tupanti twa tumia na twa ithire twa thuri tu boxer aikinyonia kuria tuguragwo
na ngĩtuĩka nĩ egũthiĩ kũnyonia tondũ ndiakĩoĩ nginya mitarĩ no wathire kũnyonia nginya kũhungurana kũu mĩciĩ-inĩ. Okay. Rĩu nĩ twathire my brother nake akĩnjĩra atĩrĩ na tondũ nawe nĩ wakĩremwo nĩ wĩra wakwa na nĩ wega wĩrũgamĩrĩre rĩ, nyũmba ĩrĩa ndĩraĩ kũrĩhagĩra rĩ, we rĩ niĩ ndĩrathama kũu nĩndathiĩ hangĩ ngũgũtigĩra nyũmba ĩyo wĩrĩhagĩre. Na ngiuga no wega tondũ nani ndakĩhota kwĩrũgamia ndĩragĩthiũrũrũkia marĩ. Mũndũ wanyita guoko tũthiĩ tũkarũgamie tũgathiũrũrũkia rĩ, tũgĩthiũrũrũka twathire nake mũthenya ũmwe. Twathiĩ rĩ, mũndũ nĩ athiĩ agatigwo rĩngĩ ũkona customer agĩtigwo we nĩ wamenya nĩ oĩkaine agĩtigwo akĩenderia customer. Niĩ na niĩ rĩ ngiuga reke ndongorie mbere. Twathire tũkĩũranwo hau. Tũkĩũranwo hau ndiũĩ mũtaa. Rĩu gũthiũrũrũka niĩ ndathiũrũrũkire mĩciĩ-inĩ ĩyo ngĩhungura na ngĩmenya mũtaa niĩ tondũ ndĩragĩthiĩ ngĩanagĩra marĩ na nĩ ndendirie na ngĩmenya mũtaa rũciũ rwakĩa mũthenya ũngĩ wakĩa niĩ ndoire o gacĩra harĩa twanjĩrĩirie. Ngĩthiĩ thongathongete ũguo ngĩmenya nginya mĩtaa yothe nginya njĩra cia kumĩra. Nĩ ndathiũrũrũkire mũtaa ũcio gũthiũrũrũkia mũtaa kwa mĩaka 3. O wendagia? O nyendagia marĩ icio. Rĩu ũgũcoka mwĩra ũcio naguo ũgĩe challenge. Ndathiũrũrũkia rĩ nĩ ndatũngana na andũ angĩ marendia mathuburia, mbeceni, iraĩ ũguo. Mũthenya ũmwe rĩ tondũ no twathiaga tũkĩmenyana akĩnjĩra na ngĩtũngana na mũndũ ũmwe wendagia marĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ no menye ũcunge kamũtaa kau ũgereire iraĩ he mwenzetu ũrahũrirwo ngeta na hau na aratunywo indo. Rĩu rĩ anjĩra ũguo rĩ ngĩamba ngĩigua guoya ngĩigua kaguoya na ngiuga tondũ nginya ngĩigua akĩnjĩra nĩ atemangirwo. Ngiuga ndigũcoka gũthiĩ mũtaa ũcio. Ndaikaranga rĩ ndoyũmĩrĩirie no ndathiĩ harĩa hakuhĩ. Ngĩona wĩra ũcio nĩ ngacoka kũhatarica nĩ ngathiĩ rĩngĩ ndunywo tũmarĩ no amenya mũndũ ũgwetereire nĩ ebangĩte na ndũĩ kana wĩna mbia rĩu ũrĩa ũkũhũra na ndũĩ kana nĩendetie na rĩngĩ ũtunywo marĩ. Ngiuga ndigũcoka gũthiĩ mũtaa ũcio. Ngĩũria my brother kana kũrĩa nĩ ndacĩbacĩbĩte tũbeca. Ngĩũria my brother na kũrĩa akoragwo rĩ harĩa endagĩria iratũ na nguo rĩ kana no nyone gabanda onaniĩ ngombore nyendagĩria ha. Akĩnjĩra nĩ ngũgwethera na he mũndũ ndaiguĩte nĩ arakomborithia. Tũgĩtuĩka nĩ ngũgĩthiĩ tũkĩona nake. Akĩnjĩra gĩbanda kĩnyonie gĩbanda na kĩnyonia mwene na akĩnjĩra gĩbanda nĩkĩo gĩkĩ kĩrakomborwo 5,000 o mweri. Nĩ ndagĩkomborire na ngiuga nĩ ngwetha wĩra ũrĩa ngũkĩiga hau. Wĩra ndonire we mwega wa kũiga no electronics. Tũrendio tũmemory card thaa icio mecibi icio nĩ cindaigire na tũdekoda ũguo. Ngĩendia na wĩra ũgĩpiki na ngonio no kũrĩa taũni ndathiaga kũhungura ngĩgũra marĩ no kuo ndonire nduka icio cia hũrũ cio cia kwendia icio. Rĩu nĩ ndendirie ngĩendia wĩra ũcio na ndawendia no kĩngĩhe mbeca biũ. Ũkĩhe mbeca biũ tondũ hingo nĩguo memory card ngĩhingũra wĩra ũcio rĩ nĩguo memory card na USB ciakorio ciaingĩra. Karĩ mwaka ũrĩkũ? Yarĩ around 20 kuma 209 hau ũguo. 209. Tondũ ndathiĩte Mombatha 2017. Sorry 207. Hingo ĩrĩa kwarĩ na mbara. Ndacoka kwĩrira ndathiĩ gwĩka atĩa. Tondũ hingo nĩguo kwaumĩrĩte haro nene biũ. Wĩra ũcio ndendia mũno rĩ memory card nĩ twarĩire mũno na USB tondũ andũ hingo nĩ mendaga tũnyamũ tũu twa gwĩkĩrwo memory card na USB. Nĩ ndendirie wĩra ũcio mũno na ngĩona no nyanya ndũrire mĩhaka. Ngĩona handũ hangĩ ngũiga gĩbanda kĩa nguo. Na ngĩetha kĩmwana ngĩandĩka hau. Hau ha nguo rĩu. Hau ha nguo. No ndamũigire thikũ nini ngĩcoka kuona tondũ nguo ici ndicingĩrĩtie wega hakiri-inĩ rĩ. Nĩ arendia nguo na ikie mondo mũhuko na ndime na ndũmenye. Ngĩmwĩra harĩa harendio rĩ nĩ wathire hau harendio twarire hau harendio tondũ hau harendio nĩ cianyingĩrĩte ciothe gũtirĩ rendio ũngĩeheria. Gũtirĩ rendio ũngĩeheria tondũ cikoragwo na namba. Koguo nĩ ndamenya namba ũngĩendia namba na nĩ ndamenya ndĩrĩ ho. Rĩu ndamũtwarire hau harendio. Rĩu ngĩendia harĩa ha nguo rĩ ngĩthiĩ harĩa ha nguo. Rĩu wĩra ũcio nĩguo ũkũnyita biũ ngĩendia naguo ngĩgĩa makastoma tondũ ndendagia hipster top cia airĩtu. Hau rĩu nĩho ngũka kũgĩa customer. Nginya airĩtu na nĩho ngũka kũgĩa nginya mũtumia hau.
oya customer maragura ri no me uka tukatiane na tuigua ukorie kaundu na tuige mistari na tuiguane o Mombatha kana Mombatha ndiguo ndiroria ni mu na kuu kana no ari Mugikuyu riu ucio wa kathiri ni mu ari Mugikuyu riu ri nie kindu kiria ndambire kumenya ni ena kaundu na nie ri oka ndamwenderia nguo ri oko ni nguo ya ciringi 700 ri ekundiha ciringi 500 niki ndao kiguithia akanjira atiriri icio ingi ningakurehera rucio to nthia wira thia thoko muthenya ri ningakurehera rucio 100 3 oko ni 300 200 uguo na ni akurehe riu ri ni eguthia rita ria mbere ni athire akirehe to nugo ndimwitikie no riri he ingwa cokire hekua nguo hekua topu na hekua mubuto akinengera mbia anegerire nuthu tugitigarwo na mbeca ingi kinjira ihi icio ni uhe namba ninguthi ndakinya mucii ndendedia wira-ini wakwa nyendagia grocery niguikiria kumbe namba yuma ya guthie ndumirwo message na akihurira aya niwe ukwambia akinyanjia akinjira kaundu akinjira mbeca no gukuriha na nie ngwendete muno na ona ngihetuka hau nikiwete kihetu tu message twa wendo na ni ndario kiwendo-ini kiu riu koguo ndana kwenda ni undu wa uria hihi mwenderi uria urendia hihi riu toko ni mwenderie na riu wakiona ringi stock yakona akona haha ni nguhuna ni twendire ni nake na thutha ndagika ya muico ri ni atuikire akiuka kihe karugano akinjira okirio hau kibanda-ini akiuma thoko kinjira na ni ndakinya mucii ni gukuhurira he andu ndenda tugane twaranirie no ona nginya ndainuka no anyandikagira message na ngagiply no riu ni anjirire kaundu akinjira nie njiguite muturire wakwa no nguture tuikare ikaranie nawe niguo na ningi mwira ndingithura bata ni tuiguane ni aheire muthenya umwe akinjira ndauma auma thoko kiroko aumira kindu thaa 4 agithi kugura indo na ndi wira-ini akinjira no nyende tutungane handu hana ngimwira riu ri na wira ni hingurite guguthii atia kinjira ngimwira atiriri ngwika uguo telefoni ndi rucio ri nie wiro wa nguo ndikahingura weka uguo uma thoko ri we ukanjira haria uri tutunga twauma wira wa redio no wahingurirwo no ucio wa nguo ndiakihingurire nenjetire Pirate Beach tugithii na tugiikara tuikari hakuhi almost kuma kindu thaa 6 cia muthenya tauma ku kindu thaa 10 tuikarite handu thi ni aire karugano akinjira uria agira tuikaranie na gitume atumire ajite separate uguo riri ndari wika ena twana koguo ni ikaya oko ni ngwa jukumu no ko ni tukwendana na tuhikania ngoro ngimenya twahikania ngoro ngimenya ena twana twiri twa mahatha twari around mieri 8 we ithe ariku riu akinjira no ukimenya airitu riu ni mahithaga tondu wageria kumukinyira ni ukuhitha mara ni ukwira ni aringirwo ni kirori yakumuraga unemu yakumuraga mweru ndungimenya no ni ahithire muno no ndeka ya muico ri ni ndatwiri na ngimwira nieri onoko ni tuguikarania ri kindu kia mbere no nyende kuona birth certificate ya ciana icio kana cina maritwa maithe akinjira ona ciana citikina birth certificate ciina gakadio karia gahena uthibitari ga kuma tu ga guciarwo we na ciina mieri 8 ciina mieri 8 ndakimwirire haithuru tonwa ni twakihe rugano na ndunahithana no anjira uria kuriri na ciana no anjira uria ukihana ri ngimuria ciana ciekwa akinjira ciana ciekwa mamu wao ngimuria hau kimwira ni no nyende twambe tukinyire nginya aciari na tukimenye na thi ngui introduce gwakwa mucii gwitu mucii no kabura macio mothe tukwamba
Guikaranga. Twikarite mieri 3. Riu ni muoyana. No ari o kuria ikaraga. We ikara mwena wa Boboruru, ni ndaikara mwena wa Mtopanga. Riu kunu kwarutagira wira. Ngimwira nie wani ndrona he haritu. Uikara nie ni turenda kuhikania we separate and separate. Oguo nie ndrona wega ni ume kure wikaraga. Oke guku jikara. Na nego twatwikire ihinda na gwituika ona ndethire my friend kigua ni tugwithi gukua nguo tuyuka gigiuka kure ndaikaraga na kanyumba kari kanini ni kari single no ngicoka ngiona ni kahinya ni ka nona riu ni agiuka na indo ringi nguo ngiona kanyumba kau bado no kanini niguo na mutumia uwe ni no ibasara ikara ringi na gasturu kamwe kametha niguo riu maisha macio makwa njoguo riu ngiona ni ngucoka batere ringi giti yona ni nguthama ngithamira 1 bedroom twathama ngimuruta kure na ngimwira atiriri na wira uyu ri kai kwa matuko kwa manini ri ndona handu ndetha site haria tuguthamira wira ni ndiuthamia ngwethere handu naku na ugitugithama nyumba ria ndathamire ri tugithie tugikigura nginya ite tugiikarania thutha thiku nini ri ngiona wira rahinga utuku muno riu nona wira gaka Green Grocer gacika kuma thaa 3 ari kwina andu maraumira wira-ini marenda kugera hau makigura itunguru nyanya ngimwira wira ni uguthama tondu riu nyumba uri kinya thaa 4 ri na nie nginyire wira nyumba thaa 1 ri ti wega nike thamie wira ucio na tukiona gibanda na hau ngimuthamia na hau wira na hau ndamuigire stoko tondu haria ndakimwirite aharie nie ndiguthamia wira na stoko ngimwira aharie ngiuka ngimuigira stoko na ngigura ni ndirikana wega ni ndayambirie stoko tondu hau ni hari na flow ya andu nginya ngimugurira nginya makara nguni 15 ngiciga hau haya ngicoka ngimunengera ka mbia tugithie nginya thoko twathorokirio nake thoko niguo tugithie tukigura indo ciothe mawaru nyanya icio ukakiiga wira na wira ukithie na mbere riu uri wa thoko ndacoka ni ndathia wa thoko ndarauka in the meantime ni ndari na motorbike koguo riu ndamukua kiroko twathie thoko ni ngathi kuhingura wira riu gitirifu kiu tuikarite ri ndacokire ngiona ti wega handu ha gukinyaga kinya Edmonton ngeragwo na mucini kurendekana shopping ciana itire na sukari nisirendeka mutu wa kuria ndona ndatuma ni mbeca ire ndiratuma ri ndona ni nyingi gukira ona ndiko ndi nyumba ri matiko makiria mbia icio ngimwira nitugubanga thabari na tugomba guthii mucii tucoke ni ngumenya uria gutanguria uthie kwanyu uge kwina ageni magoka tugithie tukiuma mucii tukiuma kuu Mombatha na tukibuku ngari tukiambata nginya mucii ndaheire my mom na my parent kimahe information ni ndiroka na ndina mugeni na brothers aria makiri kuma tuikaranagia Mombatha ni makiui ni ndirahikanirie ni twabangire thabari na tukiinuka twathi twakinya mucii ri na tukiamukirwo ni aciari na he kiuria mai dada njuririe ngigua ni harehe uritu no ndamwirite kijuria we uguka na mburi ene guku wamitonye na thome na ndui kwao wagirirwo hure thimu mbere tutume kiama kuo tuge no unire mburi ene maguru ngimwira mamothe no tugubanga tondu ti undu wa kiria ri no tugubanga ni tugikatiri ni tugubanga baba kinjira ugwika uguo mwiritu uyu uroke kumumagaria athie nginya kwao tugacoka guthie Juma twathithite kiumia gatagati tugathie Juma athie gwe report tugetererwo ndaumagarie mwiritu na ngimukinya nginya Thika muto akihingira nginya ko ri Murang'a kana
kwao kwarĩ Naikuru. Hii nĩ thabarĩ. Agĩthiĩ nginya Naikuru. Agĩthiĩ ngĩmwĩra agĩthiĩ akĩre aciari nĩ tũgagĩũka kũu mũciĩ nĩ twagĩthiĩ gũcerana twageterwo kwĩna andũ magoka. Nĩguo. Rĩu mũthenya wagĩkinya-rĩ Juma-rĩ nĩ twathire na tũgĩthiĩ na tũkĩamũkĩrwo. Twathiĩ na twamũkĩrwo-rĩ tũgĩkĩaria na aciari a kũu nĩ magĩtwamũkĩire wega na tũkĩrĩa na tũkĩrugĩrwo na gũgĩtuĩka thabarĩ nĩ yagĩkũra ya kũinũka. No kũu nĩ ndagĩtĩirwo athuri tondũ nona handũ hena gũtuĩka nĩ ũthoni nĩ andũ ona aciari matingagĩrĩra hau rĩu nĩ athuri. Rĩu nĩ athuri ndetĩirwo. Rĩu rĩrĩa twatuire kuma-rĩ niĩ tũkĩaria ndeto harĩa-rĩ niĩ ndiagweteirwo ũhoro wa ciana. No rĩrĩa twatuire kũinũka-rĩ nĩguo nderirwo gĩtwo nĩ mũthuri mũmwe warĩ kũu ngĩrwo na tondũ mwagĩthiĩ we nĩ wathiĩ ũmenye gũkũ kwĩna tũũri twaku twĩ gũkũ. Koguo ũmenye ũrĩa tũrĩgĩikaraga kana no korwo nĩ ũgũtũgĩra. Ngĩmenya ciana no iria ndakĩrĩtwo na makĩrĩ o hau nĩ ũramona na nĩ akũru nĩ anene marathiĩ almost mwaka rĩu. Haya ngĩmera nĩ sawa nĩ ndagĩcoka-rĩ nĩngwĩbanga. Nĩ twacokire tũgĩcoka thabarĩ tũgĩthiĩ nginya Mombatha. Twoka twakĩrĩa nginya mũciĩ twacoka na aciari tũgĩcoka tũgĩthiĩ nginya Mombatha. Ngĩthiĩ ngĩkĩaria ngĩra mũtumia atĩrĩrĩ rĩu ciana iria to no nini-rĩ nĩ ngwetha mũndũ wa kwandĩka. Kĩnjĩra ĩhĩ ndũkwandĩka mũndũ kũrĩa niĩ ndaikaraga-rĩ ndiikaraga wika. Kwarĩ na my sister mũnini na tondũ gũtirĩ ũndũ ekaga-rĩ egũka gũkũ we nĩ arĩroraga ciana irĩkũ icio. Nĩ arĩroraga ciana icio. Ngĩmwĩra nũ ũrĩmũrĩhaga. Kĩnjĩra ĩhĩ ũcio na ndekwenda kũrĩhwo tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ekaga-rĩ angĩũka na nĩ ũramũrũgamĩra kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa-rĩ hatirĩ na thĩna. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Agĩthiĩ akĩgĩra sister yake na agĩkĩũka. Kambura okĩte-rĩ ngĩona nyũmba ĩno tũraikara-rĩ ĩno yarehwo ciana-rĩ na sister ũrĩa-rĩ bado nĩ gũkorwo ĩ nini. Nĩguo. Ngĩthamĩra 2 bedroom. Ngĩra mũtumia niĩ ndikwenda gũtũma mbia gĩcagi rĩngĩ ngĩragwo mwana ndarĩ kĩna nĩ arwarire sijui kĩ reke oke haha mwana ciana ngamenya namenya nĩ ngũhota na ciana ciaku nĩ ũkũhota kwĩrorera ũrĩa cihana ti ta ũrĩa ũrathĩrĩrwo. Nĩ ndoire thabarĩ ngĩtuma thabarĩ kuma Mombatha niĩ ngĩthiĩ nginya Naikuru. Mũtarĩ na mũtumia? Tondũ rĩu ndingĩahotire gũtiga mawĩra na we nona ndehota gũtigania nginya wĩra na nona rĩu wĩra wa kĩrĩa wa Green Grocery no nginya ũkorwo ũbangĩte ta kawiki kamwe ũguo nĩguo indo ndũgagĩtige hau tondũ stock ĩyo ndĩgĩikaraga nona nĩ ta nyanya marigũ na nĩ indo njeru. Ngĩoya thabarĩ ngĩthiĩ nginya Naikuru. Niĩ ngĩthiĩ ngĩoya ciana ndakinyire kũrĩa njereirwo mũno. Ngĩthiĩ ngĩoya ciana tondũ nĩ ndakĩrugĩirwo-rĩ kũrĩa manjikaria-rĩ ngĩona ndikuona time nginye Naikuru town kwao kwarĩ Ndũndũri nginya Naikuru town njoke njoe mbogathi ya gũthiĩ Mombatha. Ngĩona thabarĩ ona nĩ ngũnoga na ndaire ngĩũka. Ngiuga ciana ici niĩ ndirarĩra ũthoni ndũraragwo. Ngĩoya ciana ngĩthiĩ nginya Mũrang'a nao kwanyu. Ngĩthiĩ nao gwitũ. Ndathiĩ nao ngĩgĩtinda ona tũkĩrara the following day makĩharĩrio nĩ my sister na tũkiumagara. Ngĩũka ngĩtaimba ngari Thĩka. Ndũrathiĩ na ciana igĩrĩ wĩ ika ũguo? Ũcikuĩte atĩa? Na nginya mabagi na nguo. Ũcikuĩte atĩa? Rĩu-rĩ twarĩ tũnini rĩu-rĩ nona nĩ thabarĩ-inĩ ciana-rĩ ciaharĩirio nĩ tũirĩtu ciaharĩirio nĩ my sister na cikĩohwo nginya pampers. Ĩkũmakua maragĩtwara nĩ tũretwara rĩu nĩ ũgathiĩ ũtũnyitĩte moko? Nĩ ndĩrathiĩ ndĩtũnyitĩte moko. Ngĩkĩmatwara tũgĩthiĩ nao nginya Mombatha. Twathiĩ-rĩ tũgĩthiĩ twaikaranga ta mweri ũguo. Ciana ici ngĩona no citwarwo baby class
na junior cigathoma cia andũ itindae mũciĩ ũguo ngĩthiĩ na mũtumia akiuga he gathukuru kena hau kĩanda harĩa twaikaraga na nĩ gatungataga twana tũtũ tũnini onokorwo to gũthoma tũtindage o kũu playgroup na magĩtuĩka nĩ marĩtwaragwo nĩ sister yake ya mũtumia rĩu nĩ mathomire magĩthoma nginya magĩhingũra nginya baby class ũguo rĩu rĩ niĩ ndaruta wĩra ũrĩa wa thoko ngĩcoka ngĩona wĩra ũrĩa rĩ niĩ ngũhinga kũrĩa kwa kũgũ ndahingũrĩte kwa nguo rĩ kĩwanja twakĩrĩirwo na hau thutha rĩ mũhĩndĩ nĩ agũrire buroti ciĩ na kũu thutha rĩu rĩ kumbe nĩ arĩtie na kanjũ ĩno njĩra rĩ ĩno ĩgeragwo nĩ andũ rĩ ĩyo nĩ endaga gũtua ekĩre kamburo na in fact ona thaa ici nĩ ekĩrwo kamburo ĩyo nĩyo njĩra ya kumĩrĩra ngari ciake koguo kuwa endaga gwaka ta Naivas moro ũguo rĩu rĩ ngĩona mũthenya ũmwe tũthiĩte kĩroko rĩ twĩkora kĩroko gũcoretwo coka ibanda-inĩ nyingĩ to gĩakwa tu icoretwo coka na coka white na cigekĩrwo X tũgĩthiĩ na kũu thutha tũkĩona nĩ gate nĩ njore nĩ gate koguo hau no haratuo njĩra iuga gĩbanda gĩgĩakwa rĩ nĩ ngũkeneana ngĩtigana nakĩo ngĩbagĩrica nguo icio electronics nayo ĩkĩambia kũrehe thigithigi wenderia customer rĩ athiĩ agacina karendio agacokia na kũrĩ andũ mokaga na bunjo arenda gwĩcenjeria twanathiĩ nginya borithi mũgũthiĩ twanathiĩ nginya borithi tondũ arenda gwĩcenjeria ena cua no nginya mũcenjerie tondũ amwendeirie guarantee nĩ kĩndũ no werĩ ũrĩ ũngĩmwendeirie kĩndũ kĩu nĩ gĩa gũthiĩ gũtũmĩra mahiga rĩu athire gũconnect na mathitima kĩahĩa no rĩu customer ndaraiguithĩka ũguo arenda gũcenjia nĩguo rĩu wĩra ũcio rĩ ngĩona no arehe thigithigi ngĩona nani rĩ nĩwĩkate arabu rĩ nĩ mbũra twariganĩtie nake hau rĩ nake nĩanjĩrĩte nĩonete handũ taũni na akahingũra nduka ya hũrũcũrũ ya iratũ na akanjĩraga we ũngĩkorwo wĩna tũbia rĩ no nguonere handũ taũni nayo wĩke atĩa nĩguo ũhingũre rĩu na wĩra wa redio ĩngĩ ũbagĩrica naguo niĩ rĩu ndatigwo na wĩra itarĩ rĩu ndenderio cera taũni ũrĩa ngũhingũra nduka no kandeo nĩ anjarithĩrĩirie na ndiandeithirie njĩra kĩnjĩra hĩhĩ ũgwĩka ũguo iratũ ici tũgĩra Uganda na Tanzania ijara rĩu nĩ tondũ ndiũĩ kũu na nginya ndirĩ passport gũthiĩ atĩa mĩhaka-inĩ kĩnjĩra hĩhĩ ũgũthiĩ Abani bora ũthiĩ gwa kanjũ ũndungwo yellow fever arabu wathiĩ Abani rĩ ũheo temporary passport ile ya gũthiĩ karatathi wandĩkagĩrwo ngĩmũria Uganda ndathiĩ ngwĩka atĩa Uganda na ndiũĩ nginya nduka rĩ kĩnjĩra we wathiĩ kũu rĩ ona niĩ ndionete mũndũ ndathiĩ kũu nĩ ũkora M-Pesa kũu rĩ nĩ ũkora acio nĩ Agĩkũyũ koguo wamona mũrĩa direction kũrĩa kũgũragwo iratũ nĩ megũkwo na acio no megũkuonia ũrĩa mbia icenjanagio ndeyũmbire ngari mũthenya ũmwe kĩroko Uganda gũthiĩ nginya Uganda tondũ gũtirĩ ngari ya direct nginya Uganda kuma Mombasa gũka nginya Nairobi ndoka Nairobi in fact maita maingĩ ona ndatũmagĩra SGR kana tũkari twa kuma showroom kũrĩa Nairobi tondũ rĩngĩ twendetio Nairobi ũkambata na tuo hĩndĩ ĩyo no mũgithi wa kawaida SGR yarĩ kuo kweli yarĩ kuo SGR yarĩ kuo na kũja ngwĩtwo nĩyo mũno ciringi 700 rĩu ndakuo nĩ SGR ngoka ngakinya haha Nairobi around thaa 8:00 ũguo nĩguo ikinyaga nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu kumanagia na hau rĩ ngaingĩra Nairobi taũni ngeyũmba mbathi ĩkũra thaa 11 kana thaa 11 na thaa 2 cia gũthiĩ Uganda ndatũmĩra Dreamline ndeyũmbire Dreamline ngĩthiĩ nginya Uganda gũthiĩ Uganda rĩu ona andũ arĩa tũrathiĩ nao kinya conductor nĩ tũwaine tondũ nĩcio ndatũmagĩra mũno gũka Nairobi nginya gĩũka na gĩcagi rĩu ndathiĩ kũrĩa ona no ndoririe ngĩmũria tondũ inyuĩ nĩ nyonaga nĩ mũrehaga mĩrigo Mombasa nginya iratũ icio rĩ cirutagwo kũ akĩnjĩra harĩa tũkũmũigĩra rĩ ũkuoya ka motorbike egũtwara
o hare nduka-inĩ ciothe cia maratũ. Okay. Ndathire ho. Ndathire twakinya kũrĩa kĩroko, ngĩthiĩ ngĩoya ka motorbike. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ na hinya mũno, andũ a kũrĩa moĩ Gĩthũngũ na kĩganda kĩu. Rĩu ũgĩthiĩ kũmũnengera igana rĩ, rĩa gũkũ ndetĩkĩra. Kũrĩa moto ũyũ ũguo. Rĩu arakwĩra rĩngĩ arakwĩra 500. Na 500 ma kũu rĩ, rĩu ũkorwo ndũĩ mbia cia kũu, nĩ ũgũkora nĩ ũmũheire rĩngĩ nyingĩ. Rĩu twakinya harĩ andũ ara nduka-inĩ icio ndambire ngĩthiĩ gwetha M-Pesa. Ndatha M-Pesa rĩ, ngĩmũnengera 1000. Ndamũrĩirie Gĩkũyũ, ngĩmwĩra njenjerie icio. Rĩu anjenjeria ĩ, rĩtire o ekire atĩ mbeca iria nengerire rĩ, ĩyo nĩyo ndahotire gwĩka ũrĩtio nĩguo menye ũrĩa cenjania. Rĩu rĩ, nĩndagĩkire atĩ kĩgũra ngĩingĩra nduka. Ndaingĩra nduka ngĩthiĩ ngĩcagũra iratũ ngĩcagũra. Ũronio sample ona cicurĩtio kũu nĩ sample kauga ũkenda gĩkĩ na gĩkĩ. Mostly niĩ ndapikire open, ona nocio ndendagia. Open. Tondũ Mombatha nĩ kwa ũrugarĩ, rĩu andũ kũrĩa matindaga cruise nĩ ũndũ wa kũnyuka. Rĩu ndapikire open. Ndakuire iratũ cia mbeca nyingĩ, almost 400,000. Na rĩu tondũ ndacikua rĩ, niĩ ndĩ na nduka atĩ ya gũthiĩ gũita atĩ wholesale. Niĩ ngũthiĩ gwetha customer. Ndacikinyia Mombatha, ndakinya Mombatha ngĩoya tukutuku ngĩcitwara. Though citiuma direct Uganda. Ciauma Uganda rĩ, mũkaga mũgakinya Nairobi. Mwakinya Nairobi rĩ, mĩrigo ĩthiaga gũbokorerwo Isiri nĩguo kũrĩ yard ya Dreamline. Rĩu kũu rĩ, nĩkuo wathiaga okorwo nĩ Dreamline ya hwaĩ-inĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ ĩno nĩyo ĩrĩthiĩ Mombatha hwaĩ-inĩ thaa 1. Koguo mĩrigo ĩyo gũcenjanĩrio hau ikio buti ya gũthiĩ. Rĩu niĩ ndĩũka gũtambĩra Nairobi, kana nokorwo nĩ ngwenda gũikũrũka nĩ ngũthiĩ rĩngĩ ndathiaga gũgeithia my parent mũciĩ. Rĩu nĩ ndaneana iratũ cithiĩ. Rĩu rĩ, ndakinya iratũ Mombatha rĩ, nĩ ndagĩire na ka hard time. Tondũ nona rĩu nĩ gũthiĩ gwetha customer. Niĩ ndĩ na customer. Rĩu ndathire ngĩhingũra nĩ iratũ, ndakua ta pair nokorwo nĩ iratũ sample ta 20 tofauti. Rĩu ndathiaga ngonia andũ aya mendagia na retail matuka-inĩ kũu, na ngĩa wholesale ngamera ndĩ na kĩratũ kĩna. Mostly ndandĩra na aya a retail. No nĩ mũndũ ũraĩ kũgũrĩra marĩ ya mbeca nyingĩ. Ndathiĩ na ndiagĩcagũraga ona ũngĩnjĩtia pair 5 no ndakũrehagĩra. Rĩu nĩ ndathire ngĩonia andũ na makĩcienda mũno, makĩnjĩra nduka yaku ĩkũ. Ngĩmera niĩ ndĩ na nduka yakwa nĩ thimũ. Wahũrĩra wanjĩra ũrenda kĩratũ kĩna no gĩgũkũrehera. Wanjĩra nĩ pair cigana no ũcio ngũre ũrehe. Nĩ ndagĩire na customer tũhe mũrata wakwa kwanja mũno, na nĩanyitagĩrĩra mũno nginya biacara-inĩ ĩyo. Nĩathiĩ akanjĩra ndiũndehere iratũ ici iratũ, na ndamũtwarĩra Monday, Saturday ũgoka woe 100 1,100. Anjĩra ũhe wiki ĩmwe, Saturday ngoka ngũnengere mbia ciaku ciothe. Na to ti mũndũ ũkorwo ndunyana, nĩ mũndũ ndĩramũmenya na nĩ mũndũ hingũrĩte nduka handũ rĩ, ndamũneaga. Rĩu ndagĩire na customer ngahũragĩrwo thimũ, no o hau ũguo niĩ nĩ ndarĩ na sector ya bodaboda. Koguo ngĩangoria ndĩ handũ stage rĩ, wanjĩra ndwara hana rĩ, no nguoya 50 kana igana rĩu. Ndigũtiga tondũ rĩu ngĩetereire ngĩhũrĩrwo thimũ nokorwo nĩ ngũgĩkate iratũ rĩ. Mostly iratũ icio ndasupply ya kĩroko na ndacitaga ciarĩ nyũmba. Rĩu koguo nĩ wandũmĩra WhatsApp rĩngĩ mbica iria ũrenda, ũkanjĩra iratũ ina ngakũrehera. Kwĩ mũthenya ũmwe rĩ, ona mũtumia wakwa no endagia. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndendete iratũ icio kĩroko, na hwaĩ-inĩ rĩ, he handũ ndathiaga nganengera andũ kĩroko, makanjĩra hwaĩ-inĩ twakĩendendia ũka woe mbeca cia. Nĩ ndendetie iratũ kĩroko, hwaĩ-inĩ ndathiaga kũrogota mbia. Rĩu nĩguo ngũthiĩ handũ hetagwo, ndathiaga kuoya mbeca Changamwe nĩ ndahona Changamwe. Na iratũ ingĩ ndoete mbia
ndenderie taoni Mwembe tayari riu customer akihurira kijira no oko no ukachanga mweri ukana ukagwo iratu iria ukandehera rucio ni handu he gwitwo Kibarani ri niho nguonera mutino ni ugitwara order gitwara ngina ngithii kurogota mbia ni ngwira ni ucikire biu wira ni ucikire biu niguo ni nguhurwo ni ngari thutha honi ngihugura ri yukite speed muno ni giturera yukite speed muno gigeria gukieherera kio one way gigeria gukieherera ni uria one way no ngari ni tumaga no cithira inigirei cithiete mwe kumwe giona ngari ino ri githii yukite speed muno reke nyume na nja githi kumieherera ri gikora kwina matatu na yukite we yahota kungutha njoki na kuna ni ngwenda kuma na nja biu wa barabara njoki na guku thiini ngicoka raini ya thiini ngiongera speed ruwe maguru we kana na nduthi ngari yukite irahura honi ni ngwenda ndaihuri side mirror kuhurura side mirror rita ringi ri ndaiguire nguthi nduthi guthitwo ikiminjwo mbere ni ngari ino nayo nduthi na ni ri ndathire kando thiurukite ni handu hena kamuikuru hanini thiurukite dereva uyu ri handu mena nja ri arungiriirie turera kuria ndirathiririka ndathiuruka ugu yokire ikireire iguru turera iguru wake wa maguru ni ndakorire ndagereirwo maguru iguru ugu what ni ndakaire na ndakayari ngari ni yakurire ikihiti handu ruthingo na gituika ni yarugama to ni pavement ya guthire no riu ri nderungu wa ngari igukinyite ni ndakaire ngira ndereva nduta ndaigana kunduta no ni amenya hena mundu rungu ni ndonire ndereva acuthirie tondu anangire na mwena wake acuthie na rungu riu kurora kuria thi akiona hena mundu arugeire mwena wa Tani Boy akiuma auma ri riria aumire uguo ri angakinyukia ndikane break ya ikinyuki ni break ya kinyukia ngari iria ri igiteguka yateguka ri ni gudaiguire ni ta ndehera ngari-ini githi kugucia maguru uguo ri ngigua kuma njohero ri na ukundire na mwiri ndiraigua kindu ni ndiraigua kuma njohero kwambata na iguru ndahurire mbu ngiona mundu urahituka ngimwira ndeithia tondu hatire na andu ingi hau hatina andu ingi ni hayo hatina andu ingi mundu ucio ni aumire mwena uria ungi ngari mwena uria barabara mwena uria ungi ngari cia guthii na tauni agikira giuka haha ayoka akingururia akiyiga pavement ni gatagati riu ni ngari cia guthii na Changamwe na cia guthii na tauni ndironwo hau gutiri mundu ukundeithia tu ajigire hau na ruo na akoiga hau nathie riu ri ngari iroka igahua ndereba nake ni kurorire ndereba atigire ngari yo nora turereyo riu ri andu ni marugama personal ni cia surwa down hau cikarugama riu ri ni gukwirorera mundu agacoka kahura ngari turamera mauteithie riu na mwira guteithie gutire oumire no omwe riu ri ndahotire ni ndeiguaga ni na guku iguru ni ndahotire gucomora thimu ngihurira mutumia sorry ndiabire kuhurira mutumia ndahurire brother yakwa tondu ari town ni wari hakuhi na ndari kimwira ni ndona mutino na ndi ha Kibarani na ndionete uteithio no riku kijira reke njoke oho nginyita thimu ngihurira mutumia ikora ni muteja haria rutagira wira ngihurira neighbor ule mariganitie ngimwira tera mutumia akwa okorwe hau umwire ni ndona mutino na ndionete uteithio na ndi handu hana kijiro ndari haha ni amba gucoka mucii reke ndumane mucii
agithia agitwo na agioka akihingurira thimu ngayari mwaki-ini akihingurira thimu akijuria wate wiko ngimureki barani ndona mutino akijuria uri wauma nyumba kimwira ndona mutino na nie haria ndio nete uteithio kijira reke njoke turereo ni ahigite jamu muno hau ni ahigite barabara muno na haria ahigire ri yahigire hari na ni mirango ya gate cia kuma poti na ni hari na kanjo controller maturera hau citikaume ciukite cingirite highway cijoinite cithiete andu acio ni mahurire thimu makiuga he ngari ya gutha mundu aha na ni higite barabara na ndereba ni orire ni mahurire ofisi thimu na ngituika ngari ikiuka ikihura king'ora kigera mwena wao mwena wrong side igiuka moka makinya hau ri ni ambulance kana thigari ni acio kanjo makinya hau ri maokare ni mokire na makinjoya daragiro for that around 4 10 darogotagwo 6 manikio mundu akuwa matondo darogotirwo 6 we ndaikari hau almost ithana kindu acio makinya ni manjoire makijikia ngari-ini makijira no ko ina thimu tunengere thimu ngimanengera thimu makijira de marutire no ko ina password de marutire thimu ciothe ne mekwamukira ria manjoire magigio ngari-ini uguo toni pick up ndaikirio na hathutha manjoyo uguo ri ndakaire muno to nona thakame ndana mubuto thakame ni gunyitanite kula mubuto-ini riu gutiri kundu gwikumaga emanyitire uguo ri ndaiguire ruo to thakame ni ambia kura ndakaire ngari ni atwarirwo speed muno gitwarwo to riu ngari de pick up ni ndirarora na iguru riu ndathigio na matu uguo akitwarwo Coast General riu thimu ciothe nio mamukagira makauga mundu twamurogota hana na tumutwarire thibitari kundu kuna brother yakwa ndaigana gukinya hau jamu ni yaoete tukutuku jamu ni yahingite nginya tauni no ni agicokire ikinya akorire akinya hau ri acorire ni ndogotirwo na ndatwarwo thibitari riu ni mokire ngwiciria tu katagata-ini kau ngitwarwo thibitari nginya mutumia ni ahurire thimu tondu mutumia aiganire okire na thibitari riu ndathi kuria ndathire njikiritwo riera na ngikirwo drip water na toni nderigitwo ndacokire gicoko ni thayu na ndaigua andu makiaria kuu ndingiambire kumenya memory yakwa ni tani ya haragana no ndaiguire mwario wa mutumia nasi makiuria kuu no urandikithio uyu haria no uraregistithia mutumia ni gugire ndi aha kiurio etau kiuga we ni mutumia wake akiro kabro thithe kumuregister kuria turenda umuigire mihuko umurute kira kindu to turenda gutarora nguo ici niguo tumuhe first aid ndatarora ngiru mutumia na ndutire nginya mbia ndarogotete tauni kindutania driving license kinengerwo na thimu agikinengerwo kirwa thia ri register ni ndathimirwo thakame naci ni maugite niko ndagitari ni kweragwo no nginya kuguru guku kwari guthetherku biu ona nyama imwe ciatigirwo kibarani ni kwendagwo ndwaro emergency negwo kuguru kwehere no in the meantime gikorwo thakame ndina point imwe ni ndaurire muno ina point imwe gwituka ndigitwaro thieta no ndwarirwo gitanda-ini ndiga kiadimitwo njethe uria ngukionerwo gwikirwo thakame ndaikari ni ndagitwario thibitari wodi ngikiadimitwo ndaikarire kuu thiku ta 4 ndathondekwo no first aid tu na ndawa cia ruo tondĩ na nginya thakame muthenya umwe andu ni maunganire muno arata na nginya ari ndakendagĩria atu makĩigua ndonire mutino na gwĩtuĩka na sector ya bodaboda aria twagikorwo nao makĩigua ndonire mutino na makiuga ndirabatara thakame na magĩũka makĩdonate thakame ni maokire na makĩndutĩra na wendi mwega muno kwa wingi
na thakame imwe nĩ ciakĩringanie na niĩ ngĩgĩkĩrwo no mũthenya ũrĩa gwatuĩka nĩ ndĩrekĩrwo nĩ ngũtwarwo thiĩtarĩ brother akwa nĩ magire gũbumĩria mũno makĩona na arata makĩona mũndũ nĩ aikarire mũno arĩa atwarwo nginya thiĩta rĩu nĩ ndathiĩ kũnina hakuhĩ thikũ 7 ndirathondekwo magĩũka makĩhana tarĩ kũhoya transfer njeherio thibitarĩ ĩyo na gwĩtuĩka ndagĩtarĩ nao makiuga nĩ ngũtwarwo thiĩta mũthenya ũcio ndatwarwo thiĩta he kĩrumu kĩigagwo andũ nĩguo macoke maharĩrio nĩguo mũndũ anokorwo nĩ gwĩndungwo cindano iria ndawa cia kũgandio nĩ ndathire ngĩigwo kũu nĩ magĩtigwo na nja metereire the whole day no ndacokire gũcomorwo gathaa ga thaa 1 gĩcokio wodi hĩndĩ atwario thiĩta iki ndagĩtarĩ nĩ monire ndathi ndarengwo kũgũrũ kũu nĩ kũpass tondũ thakame ndiarĩ njiganu biũ ndiarĩ njiganu ndacokirio the following day gũgĩikara kwarĩ weekend Monday nĩguo ndacokire ndongerwo thakame weekend iyo Monday nĩguo ndacokire gĩtwarwo thiĩta ngĩthiĩ ngĩkĩeherio kũgũrũ gũkũ kũmwe gũkĩrengerwo gũkũ igũrũ kwa iru biũ gwĩcoka gwĩtuĩka gũkũ kũngĩ nĩ kũrenda gwĩkĩrwo cuma harĩa thĩ na haha hena cuma ĩngĩ bado nĩ ndekĩrirwo cuma nginya haha nginya ũmũthĩ ndĩ nayo na magĩtuĩka kũgũrũ kũrĩa nĩ kũrenda kũthengio nyama icio cicuhĩte cirengwo na ciathũngũrũrwo nyama icio gwĩtuĩka gũkũ nĩ surgery ĩngĩ ngũbangĩrwo tondũ ndingĩwaki surgery ĩmwe rita rĩmwe na thakame ndina nyingĩ ũguo itingĩrutĩke hamwe koguo nĩ ndacokire gĩcokio wodi na gwĩtuĩka nĩ gũbangwo nyongererwo thakame ndacokio wodi gĩtiribũ kĩu rĩu my parent nĩ merĩtwo kũrĩa inirwo nao nĩ merirwo nĩ ndonire mũtino na gĩtiribũ gĩkĩ ndĩrona mũtino mũtumia ũrĩa nĩtwagĩte kana ngĩona mũtino rĩu karĩ na mĩeri ĩtandatũ ũguo rĩu aciari a kũrĩa nĩ makĩrĩtwo na maimamu nĩ watangurie gũka kũnyona agĩũka mũciĩ gũkũ thibitarĩ na akĩnjĩra ndegũkĩhota gũikara mũno nĩ ũndũ wa mahiũ kũrĩa mũciĩ akĩnjĩra reke agĩcoke na kũu kĩrĩa arĩonaga nĩ arĩtũmaga no tondũ nĩ gũgakendeka rĩngĩ biru ya thibitarĩ na matunda ũguo nĩ agĩcoka na mũciĩ nĩrũa na kũrĩa agĩtuĩka nĩ egũgĩũka na mũtumia nĩ wokire akĩnjĩra mami nĩ arenda gũka nĩenda gũka nĩ ndaramwĩrĩte ũmũtũmĩre tigiti we ndĩmũtũmĩre tigiti niĩ ndĩ gĩtanda-inĩ ũrute kũ nĩguo gwathire tondũ makiuga ndĩna mbia ona ndona mũtino ndarĩ ona mbia ndamũtũmĩire tigiti tondũ ndatũmire ngĩmũtũmĩra tigiti na agĩgĩũka na agĩkĩnyona na tũkĩarangi na agĩkĩnjĩra ndĩyũmĩrĩrie na natua gũgĩcokanĩria mwana ũyũ mũnini to nĩ tathĩkinyĩtie nĩ hakuhĩ gũgĩtigithio kwa ngari nĩ egwĩbanga nĩ ekũinũka nake nĩguo mũtumia ahote kũnĩtunga ũtungata na nĩguo akĩhote kuma kĩroko tene agĩũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũgĩthambia mũtumi inirwo nĩ meikarire wiki ng'ima na kĩndũ kũkwanyu gwakwa rĩu nĩ ikaraga kũu no nĩ ogũka thibitarĩ rĩmwe na nginya twana tũrĩa tũngĩ ndagĩtarĩ nĩ maiguaga gĩkayo tondũ twana tũrĩa nĩ twarĩraga mũno tũkauga rĩu baba witũ onire mũtino tũrĩrĩhagĩrwo thukuru no rĩu nĩ tũkũrire biũ tũkwa twakũmenya ta ithe mũthenya ũmwe nĩ twokire tũkĩrĩra na hau gĩti-inĩ ũĩ nginya ciana citingĩra thibitarĩ metĩkĩrio kũingĩra nginya wodi makiuga tũrenda kuona baba witũ no tũrĩhagĩra thukuru na nĩ onire mũtino tũraigua nĩ mũrenge magũrũ na tũtituona tuonagio mbica tũrenda kũmuona nĩ metĩkĩririo nginya gakauma gwĩka thibitarĩ mamu wao agĩũka thibitarĩ moka nao na matiagiragio o mũthenya rĩu inirwo agĩũka akĩnjĩra mwana ũyũ ndatua kũinũka nĩ ngainũka na ngĩmwĩra niĩ ndũkambe kũinũka na mwana tondũ kwĩna my brother wĩ gũkũ na akĩna mũtumia kana gaka no aikare na nako nĩ ũndũ wa temperature na
nona guku ni urugari wa gatwara na ku na ikuru ni kwa heho kahota guthii kwambe kureha mathina na nona condition iria ndi twambi gutengerania na mwana riu ningi na ni nona uria hana kijira ni sawa muthenya wa muico ri okire hwae kiroko kijira hwaini ri ni ndainuka ruinro na ndainuka ri ninguthii kuhora baba wa muiretu agiukia ko akuone yoga kuone kimwira ni sawa no igwe ni ajira ni inuka no ndainuka na mwana kijira ukimenyora nguinu tumenyora kuinuka menyora kuinuka atia umwe tigiti riu umundu akwira oguo ri koguo ni kuona dynamics ya kuinuka koguo ni umumenyere kuinuka koguo tigiti umenye uria gwibanga ikumira nduri riu ni njigana ndaigua hena hinya no riu ri naguo riri kambuni ire ndakuithagia iratu ri ni maiguite ndonire mutino na ndararikiria muno kuu ri na ukinya kandi ta rithi ta 10 ri no acokana iratathi ta 10 cia mwaka mugima ciromaniriire ri wathia ku ni ona nginya umuthi ni uheo free ticket ya kina icio ni ndagitumirite no ni maiguire kiriro giakwa ndonire mutino ngimuria ngimra mahurire thimu ngimwira ndenda gu preserve rogete he mundu rathi na ikuru kijira hi we tutigukurihia mwire oke hwaini tha igiri ni kuona giti giaku na ni guthie na ikuru na gutie kindu kuriha niguo gwagithire inro ndagerie thibitari to ni akijirite kiroko ni okite akijana hwaini ndainuka kumbe inuka na kuria mabangire na muiritu wake ainuke na nginya mwana na ndaregete na mwana mwana akiinuka na akiinuka na mutumia waku ni mabanga nake na akiinuka na mwana riu ri heka my brother gatumitwo kuma gicagi na my mom kajikaragia ku thibitari riu ri kiroko ringi ni kathi ya mucii gakagira irio ni muthenya umwe niguo gokira kinjira atiriri na tondu ndaigire mutumia waku akiuga ni ohekaga ari kwa guka kiroko na ndangithie kumucii kauga mwana no mohaga mwana ekuna ku na mwana ndari ku ni inukire ndari ku kiurira ndahurire mutumia ngimuria muthenya umwe riria okire thibitari ngimuri kai mwana eku anderio mwana ndari mucii kinjira mwana mami ni inukire nake ngimuria mwana inukire na no aheanire rutharu na ni ndaugite ndakainuke atigu kwa my brother giona hado tuthire tugucania ri ngimwira ni sawa ni uno kone akinuki nake ni sawa okone kuroro wega ni sawa kijira ni sawa ngimwira ni sawa riu ri ni tuikarire na mutumia kirehaga irio kuu na ngatuma kai my brother gathi ringi gathi na kula kuruga ma bone soup kadehera no mutumia ri ni akinyire handu akegwatagia nona ni egwatagia mbere ini ni egwatagia mwana aici enda na mwana kabe akiambia gutumaga nduthi irehe irio ala riu igigwa ai wambia gutuma nduthi ni wambia gutuma na nduthi irehe irio riu ndu ina mwana kauga ni wira bisi ni wira na tondu auga wira bisi ri sister yake eko ari oko imwira kijira atiriri na wira uyu uri akureha irio ri ni wira ni ukundituhira kurehe irio ni ri kuna brother ciaku ri ndehaire irio raji na ngarehe saa ikiroko ngarehe raji na ngarehe sapa kijira ujariri mundu umureha tondu brother ciaku ciguku imwira hare ni bare ni ino ni ta haro arenda imwira ni nguria my brother he mundu my brother ni no kone ari no kahwaini we ni joni kuoneka hwaini sapa ni arireha na ndari na my brother ajerie sapa ni arirehaga okonde yo niyo thina ri ni arireha sapa koguo arireha breakfast na raji na breakfast kukirehera kirehe ni kureherwo ni kugirwo agirwo ni my brother ni ka brother agako kanini yakiugire ni sawa no irio icio nacio ni cigucoka ciake icio cia raji ni gucoka ciake okay tondu mugwetera nginya raji ni kinyire na cirarehwo ri wahura thimu ringi ni muteja ciringi ka kuoyo ri
ngiuga no sawa riu ringi kira my brother akwa ri to ni ndagioka kuona ringi ni aratari ndaheo ringi no kuoneka 50 igana ri kira my brother to ndirakenda tuirio twina hinya to no ndagikite na thibitari no irio ithi cia thibitari uri cikiruga gutia ringi ni mucere makabici ringi ni ndenda tucahe uguo kira my brother gathiga kirorero muhoka na kugure gakire niguo riu ni twacokire mutumia auga ndegwika atiri twari na my brother akirehaga irio hwaini haya auka akajuria kai mutumia akiugire ndekurehe irio biu mwira riu to ni akiugire na reha ni mwe na matitukari kugika atia na ni ndihota kuma haha te njuge ati ni ngwa na riu ndeathika riu ni wakunja riu no ore othe angika thaisi to ni amia ndigitanda-ini gutiro mundu ngihota kumukontrol ni sawa twikarire ngitwarwo nginya saa tugika ati gwituika thakame yage igana ri ni ngwitwarwo surgery guru gungi ngithie ngitamburanio haria ngikirwo cuma yambororagio uguo na haha ngikirwo cuma ingi gwituika kuguru kuu niguo riu kugurigikagwo dressing ni guo gwakindeithia nyone kana ngakihota gugithii ndacokire ngiona condition yaku Mombatha ri ndiradwarithia wega na ironda no ndu urugari tondu muthenya umwe ni ndigaruraga muthenya umwe ndokire ngigarurwo ni ya my brother ngiona na guku thutha ni ndu wa gukomera na ngitiribu kire ndakomire thiku 4-7 itari ndathondekwo ri kumbe thakame ino ni yacoka ino yakagati guna ni first aid ndahetwo thakame ino ni yacokire na guku mugongo ikinjina na guku ngigia mabed sores riu ria ndagarurirwo uguo ndaitaga igunyo ndi muoyo no ndaita igunyo na guku thutha ngiona ku ni ngukwira ni undu wa ironda na ndagitari makenjira atiriri na manasi ale moka nginya ku ni dress makenjira na mucunge ici bed sores ni ciuraga mundu tondu cingiragia germs direct thakame-ini mwiri-ini riu gwituika muthenya umwe round ndagitari magiuka ri ngimera ni ndenda kuheo rifaro makijira ndima mentionere thibitari iria ngwika ati rifaro na ngikimera Thika Medical makijira ndaikarie mathaa manini ngikora ndaheo discharge na ngikihurira my brother thimu ngimura ne heirwo rutha akijira wina ma uguo hana no heirwo rutha nenguka akijira nenguka nyone discharge summary yo oko tu wetirie rutha nenguka nyone ani mahali ndi andikitwo uguo requested niguo riu my brother rio kiria akijira no tono wake hoya rutha uguthie gwikara na mami ati mucie gwituika ningukihero ningukiuma to ni gwikete ati andu ri arata kwa ni maunganisite na kuna nginya my brother mageka harambe gwituika ni tukuriha biru ya thibitari ya Coast General na tugikiuma twime haririinie mama kuinuka ri twari ha biru ni nderite mutumia kiroko ngimwira na ni uka kungira na thutha hanini ri tuikarite wiki imwe ri iniro ainuka hari ni arekereirie muthuri father iniro agiuka kunyona no ka kinyona thibitari na tukiarangia na akinjira ni guikara na muiritu wake muno riu mutumia wakwa ni kumwikaria thi muno ndagirwo kundiga thaa ici hana uguo kana gutiga riu thaa ici niguo ndamwira niguo ndajira niguo thaa ici hana uguo condition iyo ndagirwo kundiga thaa ici niguo ndamufatara muno kijana kwaria nake muno na ne mutumia muthuri ucio naikarire gwakwa na ngiriguo atiriri iniro mundu naikara kwa taru kuria hikanitie ri muthuri no ke ikare kugwa kwa nyumba cio ni kwaga ndafu okira gikara wiki na kindu au no ni ukathi vitari no muthenya umwe gwakijira rucio ni ndainuka no ucio ndajitirie tigiti ona ya guka muthenya umwe ni ukira kijira ni arainuka
riu muthenya uyu kikimwira ni sawa muthenya uyu ndirahura thimu ri mutumia ndimwire uke undute ne heirwo ruthari mutumia anjirire ABC ndangioneka ala ngimuria ni ABC ri kwino tangioneka kijana ni umuthe ndingioneka kabisa ngwira ni sawa riu tuinukire na brother yakwa ndutari na brother no amuhurire thimu akimura ndangioneka nima yatuinuki tugikinya mucii ri twakorie tukutuku hau nja riu ndaigirio na huri cia nyumba ngithie ri ndirakora iniro eko thiini bagi ri father-in law bagi ri macuithi kesi cia ritura iniko ciao cia ciana twana turia tungi tunene haya cia uyu mutumia wakwa riu sister yake ni murito ni guthii murathi father-in law no wajokeirie akinjira mutumia waku arainukia ciana ici asikinyie mucii acoke na tugucoka nake tuke tuikare cira twarie tumenye uria gutunga na bagi ni ciake niguo marakuga magigua nguo niki niguo ndakirigirwo riu no ni ajokerio gajira ni nguo cia ciana na ungirora nguo iria cikuitwo ciana citigikona bagi icio ciothe riu akinjira uguo ri brother yakwa nake agicokia kimwira atiriri ona oko ni guthii murathi no kone muracoka mutare guku gutire ciro guka gucirwo cira maku arauga riri uria gutungatwo mutumia uyu ri ona muthuri ni ona father-in law ri ni kumukania taraumukania ndarenda ndigwo ati nduike gutungatwo ni mutumia peke yake ndugatwo nginya ni brothers ciakwa ni kumukania taraumukania okay riu ri akigwituika brother akiuga gutire ciro gucirwo kimania be ahone macoke mamenye uria maisha meguthi na mbere tucire kumanagia na hau makiumire mutumia uma na njari mathi mabanga indori ndio ni kiria ariganirwo na ningi korwo ni ndaigerio kiria bedroom ithi kuingira murango ri atangwirire murango mbere riu ri murango ukihingurwo eci ni kuhinga turahinga okire thinikanitie na huri cia ona tina ni brother akwa manyitite wega na huri cia ni ngiagwire kiuri ukora agithinikania muthuri guo weugire ni kuhingira turamuhingira makiuma na magithie mathie ri wandikare thiku nyingi ngigituka ni ngwetufuata rifaro ira ndagithiaga transfer ona ku Mombatha kuma ni kura ndorire tondu nginya brothers matienda thie na guthie na ku thie gicagi tondu mona kuria mami ndehota kundungata aciari akwa matigota kundungata ndora ngithie ukura atia ni ndori na my brother kawaga kanini na ko tuwe ha nduge gucokeraga gikiuga ndi tukura twaikaraga ri he kindu gaugire ni gacokera a taxi kare twetete ri ngimwira tuthie o muthenya ucio kana ni moikaranga twaikara thiku imwe tugithi ngeinuka wokire na taxi nginya guku njokire na taxi nginya guku twakinyire SGR twathire kwa SGR ngikora ni SGR ya kiroko kwaja tondu abukite ngikora ni yakura gituka no njigirwo nginya hwaini my mom nake ni atumite mundu brother yakwa mukuru waikara gicagi oke andorage thibitari na ningi mwira ndahirwo ruthataira brother ucio ringi akihura thimu akinjira ni okire thibitari ngimwira ndi thibitari de Miritini uka ni tukuinuka hwai ni ndainuka na ndukere mundu de Miritini tondu brother aciare ni mahurite thimu makira mami kimanini orire na ni nderite mami ndainuka riu tuka na my brother ngiro ndimubukire kiria ticket hau tho ni twathururirio ni andu aria muno tondu mauga ndingeinuka itonaniti mundu ura turathi nake tondu ika tuinukire na my brother na tugithii mucii twathi mucii tugiikara twagiukire na mathina maingi muno SGR tondu ndakuire no menda na kahuri cia riu ri SGR no ndacokire ngiheo ona hingo ndaihuraga tondu ndakora tutitula twa andu atatu ri ngiheo gati kauru ndabroketie kuguru hau riu twathii kimucii ri tuikarie thiku igiri gwituika ni ndiraheo ni ndathii thibitari kuria ndatwaritwo ndatumitwo rifaro
twathie muthenya umwe juma ri jikarite mu hau jahadura ndaigitwo njotete kariwa ri niguo nguona mundu ukite na kabagi muiritu na mwanake mayuka makikinya hau nginya hau jama miona ndakinye ndari kwari guthocaria tho mahuti muiritu ucio ngiona manguhiriria ikiona ni mutumia ni yoka kadeo ni atangurie kungeithia kengeithia mutumia nake akengeithia kinjira ehe kadeo ni ajirire ndarehe muiritu uyu oi twatungana thikai no nani ngukana ugicagie ndaigua kiuririria wakimani urorire uronire mutino Mombathai na ni arengirwo maguru kuguru ani ndaiguite mami ni anajirite kadeo ya murehire ri ni ana hau neighbor kogwa ari na thabari ya ukamucie nake ni rito ni mami Kimani wangania ni aronete mutino nego kumucina arengirwo kuguru riu kadeo yaiganire kumurehe ku eke atia amurehire ku mucie riu riu kumuonia njira riu mokire na ngari imwe mutumia arigirwo njira tondu ari twathiite mucie rita rimwe tu mutumia uyu ni mutumia waku kana no eni aiguire na kuria ni ndainukire ni mutumia waku arehwo eni okay riu ri oka ri gekiarangi kade kiwa ni agithie mami agiuka tugitinda Sunday Monday nigu ndatwarwo thibitarĩ ngitwarwo gwituika gutina nabathi no thie maheire thuku ta inya uguo gwituika Monday wengere ngatwarwo thie admitwo ndathie ri brother yakwa ungiwa ukorwo na wa mukuru witu ukorwo na handu ona hau ukabatire akiuga na Kimani ndekuinuka mucie tondu gwatuika no nginya athia kadureco after thiku imwe ri na gicagi ni mukwaga nasi uguka kugikatiri na riu haria njikaraga heka dispensary na hau ni nguona nasi na ni ari kwa kumunduricira guku mucie ndukuinuka mucie mami magikiuga neo megukiinuka ithie tugithie nako na nginya mutumia tugithie nginya nako twithie tugikara thiku ta inya kwa my brother gwekinya nginya Sunday ri my brother makiuga ni meguthie thibitari sorry kanitha okay atuga ni meguthie kanitha ri tugitigwo na mutumia ko akirwa kindugire na therukirie tumatumbi ande bire kundehera tumatumbi andehera ri hau handre igitwo kugiota kariwa ambire kunjikeria ugo na kakiria na kabakuri kiona ndana kuhe na muhere mwega nangeria ageikara gwikinya hingo ya ranji ekireka mucere ngimuria irio ici urandehera na nduroka kuhe company ri kari kiureka nyumba ndukiturianire nayo ri ciaku aha kijereka ndireka ku nyumba reke njuke karagite hanini mutumia akiuma mutheru na uko iguru ni mutheru no thi ekirite tutari haya ngimuria kijira atiriri ona mucere ndarumarumire hanini ngimuria kawathiku kijira hidathi ha kabati town ndiroka ndathi kurwa kindu ndirenda na hau ndiroka kijira ndiroka ngimura ni sawa akiuma au mari ikaranga ndaikai ona igiri ciathirire mundu mariganithie na brother akwa hau makanitie ri tumia agiuka kiringaringa ngeti akimwira ni ndihota kuhingura hingura uria kuhingura koko ni uria kuhinguragwo kingira kijuria matima makanitha kimera matimite akijira ndarehe tarici mwiritu ndrona huko na ndaigua ni mutumia waku asitigana ha ndirica-ini na akua bagi na mugongo bagi kumbe kurutirwo ndirica-ini ngimwira ni sawa ucio ni mutumia ni wakwa na ni ucio ni ungiona akirutira na hau ri ni ora na kiagirite riu ngihurira my brother thimu riu ndungimenya to ngwiciria ukakuona uria ngiikarite ningi ngihurira my brother ngimwira mukimenya kwa urai ngurirwo nja kijurika mutumia eko ngimwira ona tari ciarehwo ni jirani yo wanyu aha
arutira bagi na kuu thutha ndirica-inĩ na nĩ athiĩ anjĩra thiĩ kabati kũmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra thiĩ Moro kwa tata wa gwetha wĩra. Aya. Thutha hau akĩhoria thimũ ahũrwo nĩ brother mteja. Brother akĩnjĩra nĩ agĩũkĩte. Nĩtwakinyire tũgĩthiĩ ngĩikara thibitarĩ ngĩkinya thikũ ya thibitarĩ ngĩtwarwo ngĩthiĩ ngĩadmitwo na gwĩtuĩka thibitarĩ nĩ Thĩka makĩremwo nĩ niĩ kũgũrũ gũkũ kwarĩ condition njũru ngĩkoma mweri mũgima July yothe makĩtuĩka no ngĩona thibitarĩ ĩngĩ ngiuga no ngĩrwo ngerie Kikuyu ngĩthiĩ nakuo magĩtuĩka matirĩ na emergency. Tũgĩcoka mũciĩ gwĩtuĩka no thire North Kinangop to kũu nĩkuo nderagwo kũu no kuo ingĩona ndagĩtarĩ agwĩka skin grafting ndenda kũrutwo nyama gũkũ kũrĩa kwĩna kĩronda ibandĩkwo. Twathiĩ na kũu Kinangop North Kinangop twathire na my mom na tũgĩthiĩ gũgĩtuĩka ndagĩtarĩ acio mekuo no mena wiki ng'ima nĩ wiki ĩyo ĩngĩ koguo no mũcokire. Tukĩhũra njĩra tukĩũria kuma nginya gũthiĩ Mũrang'a. Mami nĩatecekire mũno na tukĩrĩra mũno kũu. He mũtumia wonire ũrĩa tũrarĩra kĩũria karĩ kĩ gĩtwĩra ĩhĩ tukĩmwĩra ithuĩ tũgũkĩte gũkũ na tũkũĩ nĩ tũkuoywo na tũgĩtuĩka mandagĩtarĩ marĩa marenda gũthondeka ũyũ nĩ rĩu niĩ gũthondeka gũnjĩkĩra skin grafting no kiumia gĩũkĩte. Makiuga mũtumia akiuga atĩrĩrĩ mũtikũinũka tũgũthiĩ gwakwa nona hau engineer. Twathiĩ tũgĩthiĩ gwake akiuga niĩ nĩ ngũtigwo na mwanake ũyũ we mũkũrũ we nĩ ũkũinũka mũthenya ũcio wakinya rĩ ũgoka hwaĩ-inĩ ũrare gũkũ tũroke kũmũtwara thibitarĩ mwega atĩ ũcio. Yanyitĩrĩire mũtumia ũcio tondũ nĩtwaikarire wiki ng'ima nginya ngũragĩra nginya thubu matunda kũu gwake gũtigĩrũraga nginya nguo na nona hingo ndohagwo diaper ndiumaga handũ so maũndũ mothe nĩanjĩkagĩra gwĩtuĩka nginya thikũ agũcenjagia nginya diaper we ndigũgĩka atĩa mana ndihota. Tũgĩtuĩka nginya mũthenya nĩ ũgwĩkinya wa gũtwarwo ũrĩa ndagĩtuĩkĩte nĩ ngũthiĩ gũgĩkoma thibitarĩ njĩkwo skin grafting. Tũgĩthiĩ nginya na mũtumia ũcio mami nĩokire tũgĩgĩthiĩ ngĩkomio ngĩkĩadmitwo ngĩkwo surgery ndagĩka mũico gwĩtuĩka kũgũrũ kũu no njokirio ngarutwo cuma Thĩka mũroka makĩnduta cuma ĩyo ndathiũrũrũkirio mũno tondũ ndarutwo cuma ĩyo macokire makĩnjĩra kũgũrũ gũkũ na ti kwega no ũkwenda gũtarwo gwĩkĩrwo cuma ĩngĩ na thĩinĩ. Ngĩha advice nĩ mũndũ ngĩrwo tũthiĩ Kikuyu Kijabe nĩ njega. Kijabe mathiĩ makĩhũra mbica mahũrire mbica 7 kũgũrũ kũu makiuga kũgũrũ gũkũ nĩ gwathũkire kũu gwĩkĩrĩtwo cuma ĩyo yathecete mahĩndĩ macio nĩ mabuthu biũ na kũgũrũ gũkũ kũrathiĩ na mbere kwambata na mbere na gũbutha. Kũgũrũ gũkũ no kũrengirwo hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũrengirwo. Ndageririe kwĩra brothers na ngĩmatũmĩra nginya marũa marĩa ndandĩkirwo nĩ ndagĩtarĩ makiuga aca ũkũrengwo kũgũrũ gwĩke atĩ makĩrega no ngĩmera tondũ nĩ watho wa ndagĩtarĩ gũgĩka atĩa. Nĩtwageririe thibitarĩ ĩngĩ tũgĩtuĩka Kijabe makiuga matikũrenga kũgũrũ ndĩna ironda ndarutĩtwo kũ nyama no honirie ironda icio nĩguo mathiĩ marenge kũgũrũ. Ngĩcoka North Kinangop magĩhonie tũronda tũu tũtiahonete biũ na Kijabe hingo ĩyo nĩmahete date ya gũthiĩ kũoparĩtwo kũrengwo kũgũrũ. Nĩmahũragĩra thimũ makĩnjũria kana tũronda nĩtwahonire thiĩ ngome ndengwo kũgũrũ kanjĩra no korwo ti tũhonu tũma mũndũ tũthiĩ tũcenjie date tũcongithie mbere. Nĩkwagire gũkinyanĩra hingo ĩno twacokire kũrĩa ngĩhonio tũronda tũtũ rĩ mũtumia ũrĩa nĩtwarĩ na namba yake nĩtwamwĩra nĩtwakinya na kũu githĩ akĩnjĩra ĩhĩ na tũregũrwo dressing gũkũ bado ndũkũinũka. Tũgĩikara kũu mami no arainũka twathiĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya rĩ
nyamera ndekĩtwo dressing skin grafting ĩgĩitĩka mahira makiuma ta njagi ng'ima. Mũtumia ũrĩa akiuga ndigũkuĩra kũu gwake nyũmba, akĩhũra thimũ na ũguo mũciĩ, akiuga Kĩmani nĩ mwĩhĩre mũno na nĩ ngũthiĩ kũmũcarĩria thibitarĩ. Twaumire hau tũgĩthiĩ andwaraga Naikuru PHG. Tũtakinyĩte Naikuru rĩ, Naivasha tũkĩrwo ona mũndũ ngari-inĩ, mũthiĩte thibitarĩ Naikuru ta geriei haha Naivasha ĩtagwo Mount Longonot na nĩ ĩkoragwo njega mũno. Akiuga tũkĩingĩra, twathiĩ ngĩmonia nginya mbica ciothe, makiuga kũrũ nĩ mekũrenga na ndona caiti cigũkũ igũrũ nĩ mekũhonia. Hau ningĩ nĩho inirũ nĩ mamenyire ndakinyire nakũ, mũtumia agĩũka Naivasha. Mathainĩ rũ agĩũka, agĩũka akĩnyona na agĩũka na nginya twana tũrĩa tũngĩ ona tu no twarehirwo. Agĩũka makĩnyona kũu na makĩnjĩra mbiru ĩno ya thibitarĩ nĩ tũkũrũgama nawe. Na reke nyinũke ndainũka mũthenya ũyũ ũngĩ baba mũtumia rĩ nĩ egũka gũkũ, nĩ egũka gũkuona. Mũtumia agĩkinya nake agĩgĩũka, oka rĩ akĩnyona akĩnjĩra na mbiru ĩno ya gũkũ rĩ nĩ ngũrũgama nawe, na nĩtũretete mheshimiwa Harambĩ na nĩ ya Juma. Ũguo nĩ mabangĩte Harambĩ? Nĩ ya Juma. Haya, mũtumia nake nĩ ndoya thimũ yake. Mũtumia nĩ ahũragĩra kana rĩngĩ akanyandĩkĩra tu message akĩnjĩra ndaiguire wathire Longonot na kũu nĩguo admitĩtwo mbiru rĩ wĩre mami nĩ marekire Harambĩ mena 300,000 maraheirwo nĩ mheshimiwa hatarĩ na iria ingĩ cira maretete arata, koguo mena mbia nĩ megũkũruta. Na inirũ rĩ father inirũ nĩ anjĩrĩte ũguo akĩnjĩra nĩ ngakũruta. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona kĩrĩa ngũkũnengerete ngũkĩte nakĩo kĩa matunda rĩ ndigũkũnengera haha tondũ njiguaga manasi makĩgarũra andũ nĩ maboraga andũ. Reke thiĩ na haha Naivasha taũni ngwĩkĩre M-Pesa. Athiĩ rĩ itho nĩ rĩu. Manasi nĩ mekaga ũguo kweli? Itho nĩ rĩu. Ona M-Pesa gũtirĩ kĩndũ kĩaingĩrire. Karĩ mĩkora. Agĩgĩthiĩ. Athiĩ rĩ rĩu mũthenya ũrĩa mbiru yaumire ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra mbiru nĩ yauma ndambire kwĩra mathainĩ rũ kĩnjĩra mbia cina baba wa mũirĩtu no already nĩ mekĩte Harambĩ. Ndahũrĩra mũthuri akĩnjĩra ndĩ handũ igoti-inĩ ndũgamĩrĩire mũndũ ndamũrutĩra wĩra no he ithaa rĩmwe ndĩrigwo ũyũ woya thimũ na igoti-inĩ rĩ wathiĩ atĩa thutha ithaa rĩmwe ngĩmũhũrĩra thimũ nĩ mũteja nĩ nderĩte my mom nĩndaheirwo mbiru nĩndaheirwo rũtha na mbiru ĩrũgamĩire 300,000 marĩ ma mbeca igũrũ ũguo kĩnjĩra nĩ egũgĩũka rĩu rĩ na nderĩte mami atĩrĩ ndũgethumbũre arĩa na kũrĩa athoni akwa nĩ marauga nĩ mekũrũgamana rĩrĩa twaikarire rĩ haha ndona mandururia ngĩra mami thimũ rĩ ndakũherwo na mbia gũtirĩ mũndũ woka kũndu kũruta gũtirĩ mbia mandũmĩra mami akĩnjĩra no ngĩbangĩre Harambĩ ũtarĩ Harambĩ rĩngĩbangwo na mũthenya ũmwe nĩngũcũtha hakuhĩ wiki igĩrĩ thibitarĩ na nĩhetwo rũtha. Mami na magĩbangire Harambĩ na niĩ rĩ kwĩ andũ twanyitanĩire nao kũrĩa Mombatha tukagũra broti na kũrĩa Kilifi ngĩma request manjokerie share yakwa mege cothation ya kĩwanja kĩu manjokerie share yakwa niĩ tondũ ndihota gũthiĩ na mbere manjokeirie. Mami rĩ makĩnjĩra nĩ magekire Harambĩ na kĩrĩa mwakĩona nĩ megũgĩũka nakĩo. Rĩu mami oka oe mbiru nĩ 300,000 oka rĩ mokire na mũtumia ũrĩa wa nakũ agĩũka nake ona nowe twarĩhĩte nake deposit kũu tũkĩadmitwo moka rĩ mathomithia mbiru harĩ maigua mbiru rĩ merirwo 400 me kĩndũ nĩ unĩte nginya mana me kĩndũ
maigua nĩ ngiri na moe nĩ ngiri 300 rĩ imanjĩrire reke tũthiĩ ha Naivasha nĩ tũkĩte magĩthiĩ mamu wanyu na mũtumia ũcio na makĩhoria thimũ mahoria thimũ mamu wanyu nĩ ahoria thimũ no rĩu rĩ ndanahoria thimũ nĩ ũru tondũ kĩroko rĩ mahoririe ũtukũ ũcio wothe mũgima na ndainũkire mũciĩ athire kwa mũtumia ũcio kĩroko nĩ ndamahũrire thimũ makĩnjĩra tũtinahoria thimũ nĩ ũru kĩnjĩra nĩ ithuĩ gũtukania tũratukanĩirwo tondũ ugĩte biru 300 thaa ici nĩ 400 igana rĩa mbeca igũrũ rĩraumire kũ ngĩmwĩra thibitarĩ ũkũheo rũtha nona nĩ ndĩrarĩ na nĩ ndĩrekwo dressing na gĩtanda mbeca ingĩrĩra ha mayokinya the following day makĩhũrĩra nginya brothers thimũ makĩhothania mbia ikĩhothwo na biru ikiuma na tũkĩinũka twainũka twathire kwa mũtumia ũcio twainũka twathire kwa mũtumia ũcio tũkĩrarĩrĩra kĩroko tũkĩroga kũinũka rĩu ndainũka niĩ ndirĩ magũrũ merĩ niĩ ndirĩ magũrũ merĩ ndĩ mũndũ wa wheelchair ya kũrutwo nyũmba ũguo rĩu mũtumia nĩ athirio na mũtiaranagia rĩu na tũtiaranagia nake na mbia matiagũtũmĩire rĩu ndaturirwo nginya nĩ ũhoro wa mbia icio mahothithia nawe marĩa tondũ nake nĩacokire akĩnjandĩkĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra message akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona mbia icio naniĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ ndaheirwo kĩũria atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ aheirwo kaĩ ciarĩ cia mũcango atĩ cia kũgayanwo ndarigwo rĩu rĩ anjĩra ũguo nĩkiuga wandĩ atiganire nake ndioya thimũ ciake ndainũka mũciĩ ndathiĩ gũikara ũguo wheelchair-inĩ rĩu mũtũrĩre wakwa ndakinyĩte handũ ngauga no give up tondũ ndona rĩu ndirĩ na mũndũ mũtumia nĩ ũcio ndirĩ magũrũ rĩu ndĩ na aciari akwa tu ndarĩ na family rĩu yani tondũ ndona mũtino rĩu ndatigĩrwo aciari akwa tu aikarire kũu nĩ mũno gĩikara na ngĩgĩa na andũ a kũnyũmĩrĩria tũgĩikaranga 2022 my dad nake agĩũka agĩpass ngĩona rĩu ningĩ nĩ igũtha rĩngĩ baba nĩ andeithagĩrĩria rĩu ngũcoka niĩ ndĩ mũndũ wa kwĩgiritania na social media rĩu niĩ nĩ gũcoka ndĩgiritania nakuo rĩu ngeninĩra ma stress na kũu ndathikagĩrĩria rĩngĩ tũrũgano kana tũstory ũguo gathoma niĩ handũ ndakomentete handũ horĩtio nĩ mũndũ akorio nĩ kĩngĩtũma mũtigane na mũtumia waku kana nĩkĩ kĩu gĩatũmire mũtigane na mũtumia waku niĩ ndandĩkire in fact no mũndũ wa social media na nĩ mũndũ wa media wandĩkĩte ũguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda kũigua ũhoro wa mũtumia wakwa tondũ andigire hingo ndamũbatara mũno ndarĩ hingo tondũ ndonire mũtino ngĩrengwo magũrũ merĩ he mũirĩtu wa pestire kanyamũ kau akandũmĩra inbox kijũria na ndaugĩte ndĩ amputee kijũria ũramenya atĩ wĩ amputee kimwĩra niĩ ndĩ amputee ndĩ mũrenge magũrũ merĩ na niĩ mũtumia wakwa orire ndarengwo magũrũ merĩ na niĩ ndacaria mũndũ ũngĩ nyenda hana ũguo hana nĩtwarangirie mũno nake kĩaria na akĩndũmĩra nginya ngĩmũtũmĩra nginya mbica cia kũrĩa hana nginya ũrĩa ngereire ũrĩa mũtino ndetĩkagio nake ona acokire akĩnjĩra niĩ no nyende tũtũngane ngĩmũria tũgũtũngana kũ ngĩmwĩra niĩ harĩa ingĩhota gũka nĩ Thĩka kĩnjũria gũka na wheelchair rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu nĩ ndagĩte na andũ mekũni encourage makĩnjĩra kũrĩ ũndũ mũndũ ekĩragwo nginya magũrũ na aciari akwa magĩka atĩ na ngĩona mũndũ nginya andũ mekũni support gĩkora nginya magũrũ rĩu mũirĩtu ũcio hingo ĩrĩa anjĩrire tũtũngane Thĩka rĩ ngĩrigwo gũthiĩ kũmwanjia atĩa na tũgũthiĩ kwĩrana atĩa kĩnjũri no kũruta tigiti mũirĩtu ũcio na ndanjũrie nginya ũhoro wa tigiti anjĩrire gũtũmĩre tigiti nĩandũmĩire 500 ngĩũka nginya Thĩka tũgĩtũngana tũkĩarangia na akĩnjĩra no ende ahikĩre nĩ aigua kĩrĩro gĩakwa no ũrĩa hana na no ende tũtũranie ngĩmwĩra niĩ ndũkambe kũnjĩtĩkĩra ndũgakorwo kũnjĩtĩkĩra ũguo njoke thiĩ wandwara gwa aciari mandege wamba wainũka rĩ ũthiĩ ũbange wari na aciari aku uge ũrenda mũndũ hana ona nĩwe mwendana
no muonie nginya mbica yakwa nathi na kinya kĩonia aciari ake mbica ũrĩa hana na akiuga to nĩwe wendera rĩ athiĩ na mbara nĩ ndarĩ na thabarĩ ya gũthiĩ Mombatha gĩtiribũ kĩu nĩ ndathiaga gũcainĩra arĩa gĩkundi kĩu ndĩmacainĩre maratathi nĩguo ngorwo nĩ ndehera project-inĩ ĩyo rĩu mũirĩtu ũrĩa ndamwĩrire ndĩrathiĩ Mombatha akĩnjĩra hĩ nĩ ekwĩra aciari ake mamu sponsor na niĩ ndakĩrĩ na tigiti tũthiĩ kũ Mombatha tũthiĩ twathiĩ na tũtũnganire Thĩka tũgĩgĩthiĩ Mombatha twathire na SGR hingo ya kũinũka rĩ nĩ ndahũrire maĩ mamu thimũ ngĩmwĩra nĩ ndĩroka na mũgeni twoka twa mũirĩtu ndainũkire kwao tũgĩgĩthiĩ akĩamũkĩrwo nĩ aciari tũgĩikara rĩu thaa ici tũraria ũguo ona tũikarire mwaka o nĩ twarĩ 2022 nĩguo twendanire na mũirĩtu ũcio thaa ici tũikaragĩte mwaka nĩ tũkĩgĩa ka baby boy haya rĩu nĩ mũikarania biũ tũikarania biũ mũirĩtu aumire Mombatha auma Mombatha oka kũhika tũgĩikarania na akĩra aciari ake gwĩcia nĩ erĩte aciari ake ndegũcoka tũgĩikarania tũgĩkĩgĩa nginya kana ona thaa ici ũguo tũraria nĩanyitĩrĩire wega biũ tondũ maũndũ mothe ona egoka kwĩ karũgendo karaihu tondũ nginya agĩũka kũnyita gũtũka kũhikania ndirahotaga gwĩtwara nginya kahinda ndathiĩ agĩa tũnyamũ tũrĩa tũthiagĩrwo nĩ ciana nini tũgathiĩ kũdampwo tondũ nyũmba yakwa nyũmba nĩ ndakĩte kuma hingo ĩyo no ndona mũtino rĩ ndiahotete kũmĩ complete so ndiarĩ na kĩoro kĩrĩa gĩa gũikarĩra na no nginya athiĩ kĩoro kĩu rĩu mũirĩtu ũyũ nĩwe woire jukumu ĩyo yothe rĩu akĩehereria rũgendo rũrũ wĩra wothe my mom na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno tondũ tingĩ mangĩgwĩtĩkĩra ũguo condition iyo hana nĩguo na agetĩkĩra kũnjiarĩra nginya mwana na thaa ici tũraria ũguo mwana ũcio nĩ atũthĩnĩtie na mĩrimũ yarĩ na ndwari ũguo no thaa ici nĩ okĩte wega arĩ na thĩna wa calcium but sai amekuwa thaa ici sawa kaũndũ kau kangĩ nĩ tũcokete tũningĩ tũgatanahĩrwo ngĩciara tũkĩgĩa my dad thaa ici tũraria ũguo twĩna kana kena mĩeri 5 na karathiĩ almost mĩeri 6 kwanja nĩ gatuĩte my mom as you are speaking ũguo nĩ mũtumia wokire na agĩkũnyita wega na agĩkũ-understand ũguo hana na akĩ-understand ũguo hana biũ na ndagũkuonia ũru kana matharaũ kana kĩ agĩgũtungata ũguo wothe ũguo hana na ti mũndũ tuonanĩte mbere ĩyo muona na social media what Ngai agĩkũhe kĩrĩa queen ngwĩciria rĩu nĩruo rwarĩ rũbaru rwaku tondũ nyonaga ũrĩa wathire rĩ arĩ gwakwa nĩ ũndũ wa kĩu ndarĩ nakĩo na nĩ ũkũiguĩte ndakũria ũguo o harĩa rĩu ciana ici ingĩ rĩu nginya mwana ũyũ ũngĩ rĩu ũrĩa communication nĩ yathirire kabisa ona ciana iria nini ndĩracioithĩtie nginya birth certificate na marĩtwa makwa rĩu mũtiaragia nĩ ta ihinda rĩigana atĩa niĩ ndonete mũthino 2018 April na thaa ici nĩ 2024 ĩyo nĩ almost mĩaka 7 nĩ kĩndũ mĩaka 6 mĩaka igana 6 6 years yes wow that is a very rũgano nĩ rwa makia rũgano rũu nĩ rwa makia na nĩ rũritũ mũno mani ũgerire maũndũ maingĩ nĩguo no Ngai nĩ agũteithĩtie na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ wĩna muoyo nĩguo tondũ muoyo nĩguo wa bata nĩguo ĩtiguo nĩguo maũndũ macio mangĩ mothe no mekĩke no niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ ũngĩona nĩ wakoma na wokĩra kana ũndũ ta ũcio nĩ wekĩkire nĩguo no gĩkora wĩna muoyo Ngai ndarĩkĩtie nawe nĩguo na Ngai ena bata nawe mũno nĩguo na nĩ kũrĩ maũndũ mokaga life-inĩ
hagakorwo hihi nĩ lesson Ngai arenda learn, hagakorwo hihi nĩ kĩndũ Ngai arenda kweheria mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo. Na rĩngĩ lesson nĩ ũndũ ũngĩmenya ũrĩa ĩngĩkorwo ĩhana, no akũrehere kĩrathi kĩritũ mũno mũno, ta kĩgeranio kĩu ũgerire nĩ kĩritũ mũno mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩreherwo kĩhũthũ, na ndũngĩmenya kana nginya gĩtũmi gĩa kũrehe ũndũ ũcio wothe no mũtumia ũrĩa wendaga kweherio mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo. Ndũngĩmenya njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo ma. No reke ngwĩre Ngai ena bata nawe mũthuri. Nĩguo. Ũngĩtara njane yothe ni wahe rũgano rwaku nginya ndamba kũmaka rĩu ngũkiraga ũguo ngũthikĩrĩrie. Nĩ kũmaka atĩ irori ĩgakũgera igũrũ nginya process icio ciothe cia kuma Mombatha kũrehwo gũkũ. What? I'm very sorry about that, my brother. Na rĩngĩ andũ no magũtige, ona andũ anyu no magũtige, reke ngwĩre. Nĩguo. Nĩ mathiaga makanoga, mũndũ agũkĩnoga akĩrĩ mũndũ. Noguo. No Ngai rĩ ndagũtigĩte. Nĩguo. Na nĩ akoretwo hamwe nawe. Na rĩu nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona ũguo woka, tondũ nĩ ndona rĩu nĩ ũrahota gwĩtwara. Ngoro na artificial. Magũrũ merĩ. Mothe nĩ magũrũ ma gwĩkĩrwo mo merĩ. Gũkũ mũkũrengeirwo igũrũ wa iru. Gũkũ gũkũrengeirwo thĩ wa iru. Nduĩka no igũrũ nĩguo mũndũ one kana nĩ kũnyitĩte mũno. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kuona. Na waete ũguo nĩ sawa. Ona gũkũ ũngĩ no gũkũhana. Gũkũ ũngĩ nĩ kũroneka. Jeherie metha. Nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ wega rĩrĩ. Nĩ wega kuona. Nĩguo tũtigakiuge atĩrĩrĩ Simon ararehire mũndũ hau agakĩ. Ndũrakĩona magũrũ macio ũrĩa mahana. Inaonekana vizuri. Oye. Wa. No rĩu okorwo nĩtagũthiĩ kahinda nĩ ũhotaga gwĩtwara. Rĩu kahinda nĩ ũhotaga gwĩtwara, tondũ nĩ ndakĩonire mũndũ ũgũni support gĩgũra kĩoro kĩu gĩa gũikarĩra. Kĩrĩkia kanyũmba ũrĩa harĩa hatigarĩte. Nĩ mũndũ wa gũsupportire. Ĩgũ survive rĩu survive atĩa? Ĩgũ survive rĩu mũtumia na ciana. Rĩu nĩ rĩrĩagia tũgũkũ no ti tũingĩ. Rĩu tũu nĩ tũnyendagia rĩngĩ tũrĩkia ngendia tũcui, tũmatumbĩ, ũguo. No niĩ ndikĩrĩ wĩra, mũtumia ndarĩ wĩra. Wa. I'm so sorry my brother. Na niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũndũrũme no wa mĩrurumo mĩingĩ. Nĩguo. Ũcio nĩ mũgĩkũyũ augire ũguo. Nĩguo. Na rĩu nyingĩ ona ndagĩkorwo ũguo, tondũ no ndĩrona ũrĩa young ndũkĩrĩ mũkũrũ mũno rĩ. Ngai arĩ ona kĩndũ kĩega akwĩgĩire, na Ngai nĩ aristoaga mĩaka ya thĩna. Nĩguo. Mĩaka ĩrĩa hihi wonete thĩna, mĩaka ĩrĩa hihi ũngĩkorwo ũtunyĩtwo nĩ caitani, Ngai nĩ acokagĩria mũndũ. Nĩguo. Na niĩ no hoe Ngai agũcokerie kĩndũ gĩaku gĩothe kĩrĩa kĩũrĩte, kĩrĩa kĩoetwo nĩ caitani, harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ, hinya wa Ngai ũrokũiga ho. Amen. Favor ya Ngai ĩrokorokĩti ho. Amen. Tondũ nĩ njũĩ wĩta mũndũ no ũkire ũguo wĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu makorwo nĩ ndathire na mbere na mawĩra makwa rĩ, ingĩrĩha thaa ici. Nĩguo ma. Wone wĩta mũndũ uge ingĩrĩ handũ hanene mũno mũno. No he ũndũ Ngai ekaga. Ngai nĩ okaga na akarĩha mũndũ maũndũ macio mothe. Nĩguo. Nĩ ũguo. Nĩthikĩtie. Within a very short time. Nĩguo. Hĩndĩ tũrahunjagia gũkũ tũkauga ũguo. No ũkore nginya hihi he maũndũ ũngiuga nĩ wacereirwo nĩmo mũno. Rĩu no ũkorwo nĩ ingĩrĩ na gakari gakwa, ndakwĩra Ngai okaga agakũiga harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ. Nĩguo. Andũ arĩa ũrona ta marĩ mbere yaku, Nĩguo. ũgakoraga nginya no wamakĩrire. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ arĩhaga mĩaka ĩrĩa mũndũ onete thĩna. Na niĩ nĩguo ingĩkũhoera Ngai arokũrĩha kĩrĩa gĩothe ũtunyĩtwo, indo ciaku ciothe kũrĩa ciahurunjĩkanĩire kana cikĩgaya ũguo, Ngai arogũcokeria. Amen. Tondũ nĩ aiguaga. Nĩguo. Wega no kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia. Ndĩrona wĩ mũthuri mũhoreri ũtarĩ maũndũ maingĩ. Nĩ ndĩ maũndũ maingĩ. Ũngĩhorera ũguo na wĩtĩkie Ngai no mwĩhoke rĩ. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku ona kĩmwe gĩkora. Nĩguo. Na maũndũ mamwe nĩ mokaga meruo no ruo rũu rĩ rũgakumĩrĩria gacĩra kega. Nĩguo. Ũtagacoka kwĩrira rĩngĩ. Nĩguo. Sorry nĩ ũndũ wa kũlose magũrũ maku. I know it is painful. Mũndũ wathiaga wega na magũrũ make nyingĩ ũgakora wĩ handũ ta hau. Nĩguo. No ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ mothe nĩ tuonage Ngai. Nĩguo. Tondũ Ngai arĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria ũndũ ũcio. Nĩguo. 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 No kwa kiugire atĩrĩrĩ, reke wĩkĩke ndĩna gĩtũmi kĩna.
muthuri ugitwa Ayubu ri ni uthomaga ni rwathoma rugano rwa Ayubu Ayubu ani ni indo ciake ciothe agikira uguo ta kilimo kiuga ndokire thĩ ĩno moko matheri na ngauma ũguo itarĩ ona kĩ itarĩ ona kĩ no Ngai ona mutumia Ayubu ndakimwĩrĩte marume Ngai nĩ acio nĩ ngoro hũthũ na nĩkĩo ũrona nginya ũcio waku agĩgũtiga no Ayubu akiuga ndikũruma Ngai Ngai amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ indo ciake iria ciothe ciorĩte rĩu nĩ ũrona indo icio ciaku ciothe ũrauga nĩ nyingĩ Ngai akũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ gũtuĩkaga thutha ũcio airĩtu arĩa Ayubu aheirwo nĩo marĩ athaka mũno bũrũri mũgima Ngai arokũrĩha kĩndũ na kĩngĩ na agũthakarĩrie mũtũrĩre waku amen na niĩ no njũrie tu ona ũtanjĩrĩte no njũrie mwĩroreri mũndũ ũngĩhota gũsupport mũthuri ũyũ tondũ nĩ twathikĩrĩria rũgano rwake rĩu rĩngĩ mũthuri reke ngwĩre mũthuri rĩngĩ nĩ aiguaga ecinga upande rĩu gũthiĩ kũrĩa gwa Simon nyambie kwaria rũgano nyambie kũhoya andũ mambie kũngua nĩ njũĩ rĩngĩ no ũremwo nĩ kwaria na maũndũ ta macio no niĩ ũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ aya tondũ nĩ njũĩ nĩ mwathikĩrĩria rũgano rũu ndeithĩrie mũthuri ũyũ o harĩa mũndũ angĩhota ũngĩhota nginya kũmũigĩra wĩra support him no nawe no nyende warie harĩa hihi ũraigua atĩrĩrĩ haha Simon rĩngĩ nĩ thiaga ngaigua handitũhĩra ũngĩenda andũ aya magũteithia atĩa nĩ ũndũ irigĩra support no hingũre ka biacara na nderiragĩria wĩra wa kũiga spare cia nduthi okay okay tondũ nyonaga ga thoko ka taũni kĩa hau haitũ gatirĩ nĩkũ kagũndũ-inĩ Ngai arokũhingĩria ũguo wĩrirĩte gwĩka nake tondũ nĩ wa njĩra nyingĩ rĩ na nĩ waheana rũgano rwaku haha rĩ Ngai agũtũma mũndũ aigue ihoya rĩu rĩaku amen no nyende ũcemanie na destiny helper waku gũkũ amen kwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha na marĩtwa maku mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũndũ ũngĩenda gũgũsupport no agũsupport namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 398270 0726 398270 marĩtwa wĩtagwo atĩa marĩtwa nĩ Elijah Mũirũrĩ Elijah nĩ ngwenda mũtumia ũcio waku rĩ ũmũhe ndũmĩrĩri no na mamu wanyu na andũ arĩa marũgamire nawe ndũngĩaga kaũndũ ũngĩmera nĩ ngũmera nĩ thengi mũno nĩ kũnyitĩra tondũ kũrĩ andũ manogaga tondũ ta gĩtiribũ kĩu ndatuĩka nĩ ndĩreka atĩ ndaipa nĩ ũkuona hena hinya mũciari waku na ndĩ mũndũ mũgima no nĩ ũkuona tondũ nĩ wa gũciarire na tha no nĩ ũkũhĩra nginya kĩoro nĩguo rĩu no ndĩmacokerie ngatho na my brothers arĩa mataonire atĩ nĩ mũrigo nĩ tweka atĩ ona okorwo mũtumia akwa nĩ orire no ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ kũnyitĩra ũguo manyitĩrĩire ona nginya gĩtiribũ kĩrĩa ngĩũka nginya kũhikania kũrĩ o bado ũrĩa wĩna ũhoti no manyitĩrĩire ndĩmacokerie ngatho na matikananogene niĩ mũtumia waku ũkũmwĩra atĩa mũtumia wakwa nake ngũmwĩra ndeto cia tondũ gũkũ andũ aingĩ gũkũ nĩ mathiaga makaigua mũhuhu ona nginya anaigua mũhuhu na okakanjĩra mũhuhu ta wake agoka akerwo nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ egũthiĩ atũngane na mũirĩtu na hau barabara mwĩre rĩu wagire mũndũ ũngĩ ũka kũhikĩra kũhikĩra ũtarĩ na magũrũ moka kũrĩa thĩna haha nake rĩu nĩwona maũndũ ta macio ngamwĩra we waigua na gũtũ gũkũ ĩtĩkĩra kumĩre na gũtũ gũkũ ũngĩ tondũ andũ matiaga wa kwaria nĩguo na niĩ rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ andũ acio maramwĩra ũguo na acio mararia ũru rĩ rĩu nĩ magũconoka tondũ Ngai akũmũrathima makoranagia aya no arĩa taugaga na Ngai agatigĩrĩra nĩ mamenyana nĩ mona ũguo ona acio magũtigire nĩ ũndũ wa thĩna magakinyĩrĩrwo nĩ ngumo mũthuri ũcio nĩ aikarire wega na Ngai akĩmũhe mũtumia mwega Ngai arokũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku na mahoya maku Ngai amaigue nawe ndũkanaume gwake nĩ njũĩ nĩ ũrona harĩa akũrutĩte na agakũrehe ũguo ĩtiguo ũcio nĩ Ngai so thank you so much Ngai akũrathime na gwĩke wega na akũmenyagĩre na akũgitĩre tu ĩtiguo nona inyuĩ eroreri aitũ Ngai aromwĩka wega na mũrathime mũgĩthiĩ gũsupport mũthuri ũyũ na mũgitagĩre mũtikanacemanie na maũndũ ta macio aromũkanjagĩra mĩbango ya thũ cianyu mĩbango ya caitani mawĩra ma caitani we ndũkanone ũru
we ndukanone mutino we na family yaku na ciana ciaku na ruciaro rwaku we ndukanage we ndukanathine we ndukanatagwo ndukanatahwo indo ciaku citikana hurunjuke na citikanoyo ni shaitani in Jesus name mugene ihinda riega na Ngai amurathime na nitumwendete muno asante sana.